Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu ngeta na iguru ituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu ngeta na iguru ituguturagia andu ngathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu ituguturagia andu ngeta na iguru ituguturagia andu ngathaitha Ngai bara wanaotanira nicinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia nicinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai iro nyingi wanagiria nicinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai irathimo undathimite nicinyonetie ituguturagia andu ngathaitha Ngai ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru niguo gaturume ka uthingu niguo muthamaki wa riri Jehova titoho guturagia andu tukakuhoya ni tondu wa family ni tondu wa bururi ni tondu wa nyumba citu kana mawira maitu undu ucio tugagutia tondu ni watuheire rutha rwa gugwitaga baba riria twathengerera uthio-ini waku Ngai ugatwitika ugatwarana hamwe na ithue ugatuiguira tha ugatiga gutwika horu ugaturekera mehia maitu waganu witu na wonje witu gaturumeka uthingu naguo rucini ruo muthi Ngai twiguku Kenya no tukuo muthi Ngai aria me diaspora mwathani twathengerera kigongona-ini giaku githeru giki watuheire thiini wa mitambo-ini ino nigetha ukorwo hamwe na ithue Jehova ukiririkana bururi uyu no kiririkana miturire itu na makiria mothe Jehova kumenya na gukurana ni ukaguranirio tugathamaka hamwe nawe ritwa riaku ritio na ria mbarario ritwa riaku rigocio tuhuthirete indo ciaku cia wira nayo nyumba ino yurwo ni wega waku Ngai no tugi wa ritwa riaku na wathikiriria waitu mwathani umahingure matu umekire mbuguiro nigetha makuigue na matauko ni wendi na uga waku Jehova na ni wega ino waku Ngai na wa murugo Jesu Christo na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. Hey. Another Friday. Another Friday. Wajirite tugutunga twina a new president. By the way, ni gotwe ciragia. Hey. Turakihoka no gukianirirwo. Sure. Maundu marikirire.
wendo wa Ngai ri njiraga ndo atiriri God honor the decision of man. Ngai atiaga itua ria mundu. Farothi kondo natua matua maguka guku ongerio nyumba tondu nä itua tuire na Ngai atia itua riaku na nä kä wonaga må ndå angäkeciria gwä ka å ndå wothe Ngai ndamå Ngai ndarä å hoti wa kå giria gwä ka må ndå ndageke å ndå. Ngai arä na å hoti wa kå giria Judas ndakorage Jesu. Ngai arä na å hoti wa kå giria Berisasa kå hå thä ra indo cia kä gongona. Ngai arä na hinya wa kå giria må ndå gwä two Haroni gå thondeka Ngai ya må hianano no tondå rä arä itua rä a må ndå Ngai aonaga itua rĩa mundu. Nona toguo twacagũrania muthenya wa Tuesday. God honored our decision. Na Ngai akĩrĩkia chapter ciothe rĩu Ngai auga maumĩrĩra nĩ maku. Koguo riumĩrĩra rĩothe rĩa maũndũ marĩa magũkoraga rĩ nĩ matua marĩa ũtuĩte. Koguo ũngiuga ndũkũruta wĩra ndũngĩambia gũtetia Ngai umwĩre atĩrĩrĩ tĩ Ngai ndũndathimĩte. Ũngiuga wathiĩ kũhakwo maguta nĩ mũnabii wa maheni rĩ ndũngĩtetia Ngai tondũ nĩwe wetwarire. Na nikio rona andũ aingĩ nĩ tũramena Ngai no Ngai ndarĩ handũ ombĩte mũndũ no ritũ mũingĩ mũno tondũ Ngai ombĩte mũndũ ũndũ Ngai atangĩhota gũ control mũndũ ũcio no ũndũ ngoma atangĩhota gũ control mũndũ ũcio. Nikio in the book of Revelation yuga atĩrĩrĩ niko mlangoni ninabisha yoyote atanigira tũrĩanĩre nake no aga kũhingũrĩra rĩ niĩ ta Ngai rĩ no gũthiĩ ngũthi nginya nyone no ũngĩhingũre handũ ingĩingĩra. So kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ Ngai atiaga itua rĩa mũndũ rĩrĩa atuĩte. Koguo nĩ twagĩrĩire gũkorwo na ũndũ ũcio kũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ tũmenye matua marĩa twatuire tũkĩhakwo Q-Tex thĩinĩ wa kararĩ rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa Ngai atĩire o rĩrĩa we woia makinya. Thaa ici tũtingĩhoya Ngai agarũre kura tũtingĩhoya nĩ njikie already nĩ njikie. Guo na mũndũ ũrĩa wĩ kĩrĩma-inĩ rĩ Heaven's Gate rĩ ageria gũtũmana gĩtheri na ngima aumĩre mahoya-inĩ no angĩkora hoya kũgĩa na thayũ rĩ nĩ aikare prayer center no rĩu ndagakorwo kĩrĩma-inĩ akorwo Katoroni Heaven's Gate the House of Judah kũrĩa gwĩtagwo atĩa no gũkũthiaga matu Ngorika prayer center kana na Mũtomo ĩngĩ mathiaga Ngurunga na ĩngĩ ĩtagwo the Lion of the House of David kana Misipa arĩa Naikuru ciothe rĩ ndũngĩthi kũhoya atĩ Ngai acenjie kura. Hapana, Ngai ndangĩcenjia kura. Kĩrĩa Ngai ekaga nĩ kuona nĩ gũtĩa atĩaga itua rĩrĩa mwatua tondũ korwo Ngai ndatĩaga itua rĩa mũndũ ũrĩa atua rĩ nĩ kwamũra angĩamũraga mũndũ akauga from today no nĩ aheaga mwanadamu kĩndũ gĩtagwo freedom to choose kana will ya mundu and God honor the decision of man. That was the Bible says. Koguo mundu wothe nĩ atige kũhĩngĩka na atige korwo nĩ hinya na atige gũtũma ngoro yake ĩhoteke kana igue ndĩ gũkoma kana igue nĩ agũtukanĩrwo nderĩa. Wa mbere nĩ kwamba kũmenya ona Wanjaka ũyũ ndanethura nena thayũ na gwake mũciĩ na ikarĩte o wega. So maũndũ mothe wagĩrĩire kwĩra Ngai atĩrĩ ũũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ na ũcoke na thutha na twambie gũtũngana harĩa tũtũnganaga na maũndũ maitũ mathiĩ na mbere. Na njĩra eroreria itũ atĩrĩrĩ gũtirĩ politician ũracoka gĩcagi by the way. Ithuĩ no ithuĩ tũracoka kũrĩa tũikaraga ta rĩu nĩũronire hwaĩ kanini kega na etwa Markomen. Nĩũronire hwaĩ mekũrĩa Bomas no gũtheka maratheka makĩrĩaga story me hamwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna no ti tondũ wa kwenda gwitũ. Biblia yuga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga kĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Mwathani akumio mũno gĩtengera tũrĩega no tũratungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Good. Kana andũ akwa nyine magĩetereire maumĩrĩra ngwĩciria nĩ ndĩmarĩirie mũno na he mũthuri ndĩaiguagĩra tha wĩtagwo ithe wa Kamau andũ ũcio politics irarĩ thakame-inĩ no nĩ njũĩ Ngai nĩakũhoreria ngoro yake na nĩ ndĩamwaragĩria ira ngauga atĩrĩ mũndũ wothe rĩ nĩ agĩrĩire kũrely na the will of God. Na nĩkĩo onire arutwo a Jesu makora Jesu makĩmwĩra atĩrĩ Jesu tũbundithie kũhoya. Jesu akĩmera atĩrĩrĩ no ndĩmũheire kĩndũ gĩtagwo no na ta ũrĩa he hĩndĩ watũreheire mũndũ ũrĩa wendagia gũkĩ gũkũ na nĩ atuonagia ũrĩa ũpakagwo na ũgĩtuonia mũndũ wa keki ũrĩa keki ithondekagwo na andũ angĩ ũgĩtwara kũrĩa thaburia na mabirika ciendagĩrio. So nĩgetha mũndũ ahote kwendia indo icio rĩ nĩ akoragwo na formula na strategy. So Ngai akĩhe arutwo ake ũhoro akĩmera Jesu akĩmera atĩrĩ rĩrĩa mwatua kũhoya rĩ hoyagai ũũ baba witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o ta wĩkwo gũkũ igũrũ. So Ngai aheanire kĩndũ gĩtagwo muhtasari wa mahoya nĩgetha ũtambũre gũtirĩ Ngai ũngĩ na ngoro yaku the will of God must be done. No Ngai nĩ atiaga itua rĩa andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ũmũthĩ ngwenda twaranĩrie nawe kana twaranĩrie na andũ aya
ciugo cia muthia cia Jesu Christo iriaririe iguru ria bururi na iguru ria kanitha, tondu kanitha niguo bururi na bururi niguo kanitha na kanitha niguo family na family niyo itura kana bururi na kuguo indo ici cio na ririo kona family ni abiko atako menye kanitha no atako na family bururi no atako, ririo kona kanitha no atako menye family ni atako na bururi no atako, indo ici ithatu ititiganaga. Kuguo ona hindi ria othe urahoya ni wega ugakorwo ukihoera bururi na kuhoera family na kuhoera kanitha wa Kristo. No ndienda twaranĩrie na inyuĩ tondu he ciugo twagĩrĩire gũtaũkwo na kũririkana nĩkĩ gĩatũmire Jesu ari ciugo ici agĩthiĩ kwambata, tondu Jesu ari ciugo mũgwanja na ciugo icio no tũtikũhota kũhutia ciothe. Ciugo the seven last word of Jesus Christ here on earth, na nĩ mũndũ wa Ngai wothe agĩrĩire gũtaũkwo na kũmenya. Wa mbere Jesu ciugo cia muthia iriaririe ambire kũhoera kanitha na akiamba kumarĩria thĩinĩ wa John, ndiĩkaga wĩna kiugo kĩa Ngai kĩ hau, kiugo kĩa Jesu kĩa mbere kĩrĩa ambire kwarĩria arutwo ake kĩarĩ thĩinĩ wa John chapter 14 from verse 1. Tondu twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩno twetereire gĩthurano, ona hĩndĩ ĩno twĩ bũrũri-inĩ witũ, na hĩndĩ ĩno kũroneka gũikarĩte ũrĩa gũikarĩte, nĩ wega kũririkana ciugo mũgwanja iria Jesu witũ aririe agĩthi kũrĩkĩrĩria wĩra wake ũrĩa ahetwo nĩ Kristo kana nĩ Ngai gũkũ mũhuro wa riũa. Na nĩkĩo ndĩrenda twaranĩrie na inyuĩ, na nĩgetha ciugo ici ciothe ũgaciririkanaga hĩndĩ ciothe wagera moritũ-inĩ kana hĩndĩ ciothe ũtaramenya ũrĩa gũikarĩte kana ũgakorwo ũtagũtaũkwo ũrĩa kũhana. Nĩ kũrĩ na ciugo mũgwanja iria Jesu witũ atwarĩire. Tatwarĩire thomere John chapter 14 from verse 1. Mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai. Na niĩ mwĩhoke nyũmba yawa kwĩna itũũro nyingĩ gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra nĩgũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ nĩgũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ. Mũgaikarage o harĩ niĩ. Ndĩrenda tũcokere kiugo kĩu kĩuga atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke, nĩ Jesu ũraria, mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Ngwenda gũkũũria Ruthi atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Jesu uge mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai ti niĩ? Nĩkĩ gĩatũmire Jesu uge ũguo? Tondu tũi Bible study mũthĩ tikũhunjia, mũthĩ nĩ kwaranĩria na andũ aya Ngai. Nĩkĩ gĩatũmire Jesu ahũthĩre ciugo icio uge atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai? Ndaugire angĩkorwo nĩ mũnjĩhokete. No he handũ tũgũthi tuone atĩrĩrĩ, he andũ arera andũ mamwĩhoke. No haha rĩ, ambi kũharĩrĩria kanitha, ambia gũthagathaga kanitha wa Kristo, akire uga atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Nĩ tondũ Jesu hĩndĩ ĩyo arĩ gũkũ thĩ rĩ, arĩ mũndũ 100% na arĩ Ngai 100%. Na mũndũ wothe nĩ akinyaga handũ ngoro ĩgatangĩka, ngoro ĩkorwo nĩ hinya, ngoro ĩkaigua nĩ yahoteka, ĩkaigua ndĩgũthiĩ na mbere rĩngĩ. Na Jesu akĩrora kanitha wake, akĩrora kanitha wa Ngai, akiona kanitha wa Ngai harĩa ũkinyĩte nĩ ũtukanĩirwo nĩ maũndũ, nĩ ũhobanĩirio nĩ ũritũ, nĩ kũgĩte ihoru na kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tondũ makira makarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkũrora nakũ, tũkumĩrĩra nakũ, kana rũciũ rwitũ rwĩha, kana mwĩhoko wa bũrũri witũ rĩ, kana mwĩhoko wa kanitha rĩ wĩha. Barothi kũrĩa andũ maroria atĩrĩrĩ, Azimio yaingĩra rĩ, kanitha ũgũthikũ? Tondũ nĩ tũkĩigĩtwo mĩario, nĩ tũiguĩte Ngai nĩ athugumaga na gũkũ, nĩ tũiguĩte maũndũ macio mothe, mahoya maingĩ ti mega, kanitha wake ũguo na ũguo. No Jesu akĩarĩria kanitha akĩmera atĩrĩrĩ, kanitha wa Ngai mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Koguo mũndũ wothe rĩ wĩhokete Ngai ndagĩrĩire gũtangĩka ngoro. Jesu agĩtigatayarisha kanitha akĩra kanitha wake kana kanitha wa Ngai, angĩkorwo nĩ twĩhokete Ngai tũtiagĩrĩire gũtangĩka ngoro. Mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndagĩrĩire gũtangĩka ngoro ona handũ aigana ũũ. Kĩo Jesu hĩndĩ ĩngĩ ũngĩrora kiugo kĩu hau thutha, he handũ Jesu arorire kanitha, akĩona kanitha nĩ waingĩrwo nĩ kĩeha, akĩmera atĩrĩrĩ, mũtigetigĩre na mũtikamakĩone kĩrĩa mũkũrĩa kana kĩrĩa mũkũnyua kana kĩrĩa mũkwĩhumba mwĩrĩ. Nĩ tondũ Ngai wanyu kana ithe wanyu rĩ, nĩ ũtũmaga nyoni cia rĩera-inĩ itirĩ na moko na itirĩ wĩra na itirĩ na umithio na itirĩ kĩ, no Ngai nĩ athaga o mũthenya o kũrĩa kĩrĩa ikũrĩa na kĩrĩa ikũnyua.
Kiria gituma tutangike ngoro na tuherithio ri ni gukorwo tutihokete Ngai. Kuri andu mehokete aciari ao, kuri andu mehokete wira wao, kuri andu mehokete andu aria mehinya iguru riao, kuri andu mehokete icoka ciao. Biblia yuga atiri thiini wa Psalms, proverb, barathi iharagiririo muthenya wa bara, but victory rests with God. Uhotani uigagwo moko-ini ma Ngai. Ndikara baruthi ukinjira Ciugo tene muno last year mweri wa 5 utanahingura studio haha, ukinjira atiri Pastor Ngaruiya ndio nadiari na doctorate. Ukinjira Pastor Ngaruiya he undu umwe nyendaga na he undu umwe njitikitie Ngai, angikondi wa Ngai ri o mwena wa witikio ni njitikitie Ngai, gutire kindu ingiririria thino Ngai age kuhingiria. Ciugo icio nicio wanjirire no kinjia ngiko ida ni kinyu Ngai age ugia na studio we nduramakio kuria Ngai agutama mbeca, but Ngai ni mwihokeku na Ngai nyago gutongoria. O hindi iyo niguo wakorirwo wanyamario ukigirwo indo ciaku cia wira ni mundu uria wandikite getuge no gukuigira mathina maku na tondu ndwehokete wira ri ngoro yaku ni yarugamire no kiuga ndukunoga guteithania na ndukunoga kurugama na andu tondu ngoro iria ihokete Ngai, mwihoki Ngai ndakuaga, mwihoki Ngai ndoragwo ni hinya, mwihoki Ngai ndaroraga kimera, ndaroraga riua na ndaroraga ruhuho. Biblia yuga atiri thiini wa Job atiriri ati ona korwo miti mutu warengwo nayo miri yake yambie kuhoa na kwage kirigiriro, muti ucio ngikaigwa mihumo ya mairi ni ukariuka ringi. Kuguo ehoki Ngai ri Jesu akimatigira kiugo kia mbere akimera mutigatangike ngoro angikorwo ni mwihokete Ngai, na magacoka mageka atia kiugo B mutigatangike ngoro angikorwo mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na nie mwihoke na ni mucoke munjihoke. Nyumba yawa kwina ituro nyingi, nyumba yawa kwina ituro kana kwina kiria giothe turabatara kwi Ngai. Na hano Jesu akiriria kiria arutwo ake na akira kanitha wa Ngai tondu twarutwo eraga akimera atiriri mutigatangike ngoro angikorwo ni mwihokete Ngai. Na hano ndoka kwariria kanitha wa Ngai, na hano ndoka kwariria muikari wa Kenya we diaspora we gavu we guku Kenya, angikorwo ni wihokete Ngai ndwagiriire gutangika ngoro tondu Biblia irauga atiriri Jesu arora kanitha akiwiguira tha, akiona kanitha wainainite, akiona kanitha nduri na mwihoko, akiona kanitha wetekio wao ni uratebeba, akiona kanitha ni weheria mwihoko wao na kirigiro kiao hari Ngai. Ngai ndereka tuherithike. Jesu no watumire, Ngai no watumire Jesu aciarwo hindi ya Herode. Aregire gutuma Jesu aciarwo hindi ya Daudi niki? Tondu Ngai he is a master planner. Ngai no watumire Jesu aciarwo hindi ya Herode na ndoragire Herode na ndoragire Ponto Pilato, erire Mariamu na mundu gwitwo Josephu umagarai tondu Herode he undu arabanga na kwari hindi ya githurano. No gwakinya uguo ri onoko Jesu ni aciarirwo maundu macio mothe ri Ngai ni ari na mubango mwega iguru ria kanitha. Jesu no nginya angiarehire mwihoko, Jesu no nginya angiarehire kirigiriro, Jesu no nginya angiarehire anja ya andu ake onoko kuoneka ukirite ihoru, onoko kuoneka kuyurite nduma na kuyurite maithori akimera mutigatangike ngoro. Ndenda kwariria muthikiriria wa Barothi TV haria hothe uri angikorwo ni wehokete Ngai ndugatangike ngoro thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo gutangika gwaku kwa ngoro ni kuonania Ngai ndari hinya, gutangika gwaku kwa ngoro ni kuonia Ngai tariganirwo niwe, gutangika gwaku kwa ngoro ni kuonania Ngai katete the purpose yake ya gugwita. Ndagwetire akuherithie, ndatumire uciarwo uture na ruo. Ogwa different ito ni atiriri ni uhoro wa kwihoka Ngai no uhoro wa kwirigirira Ngai. Tondu ki andu aria othe ehoki Ngai, Ngai ndakareka makorwo ni matebethia, Ngai ndakareka makorwo ni ihoru, Ngai ndakareka makorwo ni maithori iguru ria miturire yao. Koguo angikorwo mu Kenya kana mundu wa Ngai we diaspora angikorwo ni wehokete Ngai, kiugo kia mbere kiria Jesu aririe augire mutigatangike ngoro angikorwo ni mwihokete Ngai na mukehoka Christo ariwe anja miturire itu. Akiuga kwawa kwina ituro nyingi, ni kuri gwa kwihithia, ni kuri uhonio, ni kuri ukuri,
nä kå rä kå mä rä rio, nä kå rä kå nyamarå rwo, nä kå rä kå girio maithori, nä kå rä kå honio ngoro, na nä kå honio nguraro. Koguo anja yothe ya må ndå wa Ngai ä koragwo moko-inä ma Ngai. Harä a hothe Ngai witå akoragwo nä aheanaga kä humo gä a thayå, nä aheanaga anja akä rora kanitha wake akä mera må tigatangä ke ngoro. Ta rä u ndä ramakire ona kanitha nä maku tha ici Ya rä u andå arä a matagwo nä kå maka nä o maku må no. Arĩa Jesu augire atiriri ati nĩ ndathiĩ no kiu nĩ gĩa kerĩ ngwendaga tũrore. Amerire atiriri nĩ ndathiĩ no nĩ mũtigĩra hinya na wathani gũtirĩ kĩndũ ndakua na mwanjĩhoka nĩ mũgeka maũndũ manene gũkĩra marĩa ndĩrekire. Jesu wa mbere amba kũharĩria gwĩhoka Ngai, no rĩu nĩ atuĩka Ngai nĩ athi matu-inĩ akiuga mũngĩkanjĩhoka. Rĩu kanitha thaa ici ona hunjia marahũranĩra ũrona gũikarĩte atĩa mũndũ wa Ngai na hamwe nginya makandĩka kũrĩ nginya marandĩka mona nĩ kweha mũno. No rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, Jesu augire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mĩthingi ya thĩ ĩkainainio rĩ, wĩtĩkio wa arĩa athingu rĩ ũgakorwo ha? Tondũ Jesu ndatuĩrie mĩthingi ndĩkwaga kũinainio, mĩthingi ya thĩ nĩ ĩkainainio. No akiuga atĩrĩrĩ, when the foundation of the earth itatingizwa, where wĩtĩkio wa andũ arĩa athingu ũgakorwo ha? Andũ arĩa athingu wĩhokeku wao wĩ hĩndĩ ĩyo mĩthingi ya bamĩrĩ ĩkainainio, mĩthingi ya bũrũri hĩndĩ ĩyo nginya Chebukati ndĩonire andũ nginya marauga arathithina amatarĩrie maguta marĩa arehaka. No rĩu nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, wĩha mwĩhoko wa kanitha? Tondũ kanitha nĩyo anja ya bũrũri, ya bamĩrĩ na ya maũndũ mothe. Na rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa, Ngai witũ atũteithie twĩyũrie atĩrĩrĩ, ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, mwĩhoko wa bũrũri rĩ wĩha? Na Jesu augire atĩrĩ mũtigatangĩke ngoro. Rĩu barũthi ngũri, we nĩ ũratangĩka ngoro? Well, rĩmwe nĩ ũrathiĩ to gũtangĩka ũgetua ndũratangĩka but still ũkaigua we. Biblia yuga atĩrĩrĩ, na nĩho tũkũrora kiugo kĩu kĩngĩ na nĩ twathomire nawe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ngoro ya Jesu ĩgĩtũkoyana, ngoro ya Jesu ĩkĩihũrwo nĩ kĩeha na ihoru, agĩthiĩ mbere ya Ngai akĩrĩra akiuga, Ngai korwo kwahotekeka njehereria kĩ gĩkombe gĩkĩ. Ngai ndagirĩtie ngoro gũtebeba, no Ngai arauga atĩrĩrĩ nĩ mwĩhokete ũ in that situation. Tondũ Jesu ngoro yake yorwo nĩ hinya rĩ, Jesu athire mbere ya Ngai werĩ na Pastor Ngaruiya rĩ mwatebeba nĩ ũndũ wa gĩthurano rĩ, ngoro cianyu iramba gũthikũ Kenyambe ndore mwangi wa iria na rĩu kwĩna arĩa twĩtĩkĩtie mũno thĩinĩ wa thimũ atĩrĩ Kenyambe ndengere kwĩ ũrĩa ĩ itumbĩ nyone itumbĩ uga atĩa. Tondũ ngoro cia andũ a Ngai nĩ ikinyĩte handũ ikaihũrwo nĩ kũinaina, ikaihũrwo nĩ kũrwo nĩ hinya, ikaihũrwo nĩ kwaga mwĩhoko, no tũkariganĩrwo nĩ ciugo cia Jesu cia mũthia iria atigaire kanitha. Na agĩtiga ciugo ici rĩ, atigire kanitha wa Ngai wena mwĩhoko wa kwĩrĩgĩrĩrwo atĩrĩrĩ atĩ kanitha ũyũ nĩguo anja ya rũciũ. Hĩndĩ ĩyo makũmbĩ moka rĩ, mwĩhoko waku ũtwaraga hĩndĩ ĩyo mũihũro woka rĩ, tondũ Jesu akorirwo na arutwo ake maaĩ-inĩ na Jesu arĩ Ngai, kuguo na rĩrĩa akomete rĩ ti gũkoma akomete ũtoro wa mwĩrĩ. Na hĩndĩ ĩyo okĩrire oririe arutwo atĩrĩrĩ, ndambire kũmoria atĩrĩrĩ kaĩ tũkorirwo nĩ maaĩ? Amoririe wĩtĩkio wanyu wĩha? Amoria wĩtĩkio wanyu ũrĩ ha rĩ? Jesu akĩmera ciugo ici akĩmera wĩtĩkio wanyu tondũ nĩ mũthingithu, na andũ aingĩ wĩtĩkio wao thaa ici nĩ mũthingithu, na wathingitha mwĩhoko wao makĩeheria kwĩ Ngai. Ndirikana he mũndũ mwĩhoko wake ũrĩ o thĩinĩ wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ arĩa tũkinyĩte handũ tũkeheria mwĩhoko witũ kwĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na kĩrĩa Ngai ararora nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana wĩtĩkio wao ũrũgamĩte thĩinĩ wa Kristo. Tondũ kiugo kĩa mbere kĩrĩa aricire kanitha nakĩo nĩ gĩkĩ gĩa kũmera mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai na mũkanjĩhoka amu nyũmba-inĩ yawa kwĩna itũũro nyingĩ. Nĩ kuonania itũũro, ndĩrenda ũrore kiugo kĩu barũthi wega, auga kwĩna itũũro nyingĩ, acoka auga ndathi kũmwakĩra itũũro na gwaka kaitaringaine. Ndĩrenda tũrore kiugo kĩu, the context of that word of God. Nĩ amba kuga atĩrĩ kwa warĩ kwĩna itũũro nyingĩ, agacoka kauga atĩrĩrĩ ndathiĩ kũmũthondekera
uikaro na warika ni ngamugira kugu ni kuonania itorori ni kuri andu a Ngai ni the city of refuge. Biblia yu atire ugithoma New Testament Ngai akiuga o itora gwakwo the city of refuge, itora ria riuriro. Ithue twoyaine na Ngai ni twehagwo itora ria riuriro, ni twehagwo mwihoko na rucio rwitu angiko ni tukwihoka Ngai. Kiria Ngai ekaga ungihoka hinya waku Ngai ni akweheragira, ungihoka uhoti waku Ngai ni eheraga, ungihoka utauku waku na ugi waku na icoka ciaku augire it is not by might, it is not by power, but through the Spirit of God. Ti hinya kana uhoti witu no ni hinya wa Christo. Na nikio arauga atiriri mutigatangike ngoro angiko ni mwihokete Ngai na mukehoka Christo. Ni amukwa Ngai kwena itoro nyingi, itoro ni the city of refuge. Ni hari uigwa Jesu auga atiriri kire ndamutigira thayu na kiugo kiu kengire kio ndenda twarie nigetha tuhote gutaukwo mwiri wa Kristo. Umuthi tukire Bible study nigetha twaraniri na andu aya Ngai, tumere uria Ngai atutumire tuke tumaririe ndagika ino matukaneiru kuri andu me diaspora na matige guku Kenya batie na thayu. He mundu ajira atiriri matirakoma ona tuma studio kuria cia twetaga wihoke mwathani ajia mundu a Ngai tutirakoma guku ndamwira atiriri na kuria mutiragithurana beinde ni ndage nije ndakomekera hinya tondu meciria atiriri ndirire andu atiriri faruthiri taruweri ndurakoma ngurumukire ni thaa 8 ndakuona online thaa 8 na thate vae uma online na ati ni mehia guko we online tondu bururi uyu ni witu and we must value this nation and we must work out about this nation, but onoko kuhana uguo ri ya kwamba ni wihokete Ngai wetekio waku tondu Jesu oririe kanitha atiriri hindi ngacoka ri ni ngakora wetekio kweri. So ni wega kumenya atiriri mundu wa Ngai wi ukinyite muico ni murimo, wi ukinyite muico ni mathina, wi ukinyite muico ni family, wi ukinyite muico ni kanitha, wi ukinyite muico tondu ri wira, wi ukinyite muico ni tondu wa githurano, wi ukinyite muico tondu ni uraguire. No ndonire mwanake ungi wa gwitu haria kaimbaga ha Bishop JJ nonire ruo ruria ari na ruo ari shabiki wako ndiri no ngwa Miru noni ucio ae Miru ambigo ngedibuonete no MCA augire tu ni ndari na wendo wa gutungatira muingi na ni muraheniri tondu angu ciahetwo kura igiri kuona family yao ndi na mucagura wega. So ngoro yo ni uritwo ni hinya na kethane cagura oni rio ngira atatire araugire atiri arateire nginya mutumia tondu kumathi wikia kura ri ari na kura eno mutumia amwe ni gucagurire na akia kawe hene ni ndicagurire na agacoka akauria atiri family yanyu. So maundu mane mokana magakora mundu no kiria kio ni atiri mundu wa Ngai ati Jesu akirora maundu mane magakora bururi ni magakora matura na ni warauga atiri nyumba yawa kwena ituro, there is a city of refuge, kwena thayu, kwena honio, kwena gikeno, kwena riri, kwena muthuri, kwena mutumia, kwena ciana, kwena mwihoko, kwena kirigiriro, kwena mawira na kwena the peace of God that surpasses human understanding. Kugo mundu wa Ngai korwo ni hinyari ndagirire ona hanini ni murugamo wakwa nitakuhotithia Ngai kana kuonania Ngai ndari hinya na ndari no hoti tondu ni atuhete assurity and assurance. Jesu agiturora agitwira atiriri ni ndathie no akimera atiri nyumba yawa kwina ituro nyingi kugo ndwagirire gutangika ngoro na no njire mundu wothe ndakeni ni muthuri murata waku urauga no wa nguko augire ni amarekera othe na ni eta thu ciake moka maikarani ngoro yake ina thayo riu ngoro yake ina thayo na arahoya kwanja riu kira kirangeniri ni gutongoria mahoya ageria ngerengia thina wa ngoro wangu Muthia akinyita areragwo ni wihia wakwa ni wihia wakwa ni wihia wakwa muingima riu nake ararikirio no wa nguko riu mahoya macio ri mundu ucio ndari kindu githiini wake na ararikirio na kuhoya agire kurumana agire turairo agire turatunyiro. So Jesu aketiga ciugo cia kiuga atiriri na Jesu akeriri kanitha wake akiuga atiriri ni ndathie na haria ndamutiga mumenye undu uyu mutigatangike ngoro
angikorwo ni mwihokete Ngai na ni mwihokete Ngai na mukanjihoka ni akiuga kwawa kwina itoro nyingi na ni ngathi kumuthondekera wikaro na warika ne ngamugira kuo gutiri kindu kingituma wiurage gutiri kindu kingituma wirute muoyo gutiri kindu kingituma winyarare ukinye nginya haria andu makinyaga makorwo ni hinya iguru ria miture yao na so uhoti uyu niguo ukoragwo thiini wa ngoro ya mundu wothe na nigetha akorwo na hinya thiini wa Christo Jesu na nigetha ciiraniro cia Ngai irugame thiini wa miture yao. Undu wa keri we thiini wa in the book of the kana tukorona King James version ya Gikuyu no ni wega kurora ciugo ici ciaririo ni Kristo na Jesu akiaria ciugo ici enoriku muingi muno wa ngoro na akira arutwo ake ciugo ici hindi ona ndari arabo Jesu ni akirire akiuga ni nyotie I'm thirst na hindi arugire ni monyotu ri Biblia yuga agikundio thiki yari ndoro ta nyongo nigetha muingi magwage na ari angi magokira kuo ni kuonania atiriri thiini wa kunyota kwa Jesu Kristo ri ni arehire kindu gistagwo justification kunyotora tugiuga ate yani kunyotora yani ni anyotoraga mathina macio mothe nyoteo kanitha wa Ngai winaguo wa kwiririria na rikoro Kenya no ikari ho na rikoro ruthi ndo ikara Ngai no anyotore Kenya no mucangure muthamaki murona ni muru Ngai amugarure anyotore bururi wa Kenya ni mahoya maria mahoyetwo tondu Ngai niwe wacenjirie meciria me Nebukadnezar Ngai niwe wagarurire Ngai niwe wakinyire to the position ya andu ya ikugarura meciria me Nebukadnezar Jesu akire akiuga ni nyotie hindi augire ni nyotie agikundio nyamo yani nduru ta nyongo muini wa rwimbo augire nigetha ingi magwage nigetha mo magwage na aria angi magokira ni njui kuri andu anyotu ni maundu ma muturire ni njui kuri andu manyoteire maundu ma uthingu na uguo Jesu augire gukena ni aria mahutagira makonyotera maundu ma uthingu ni gukora mageka atia ni makahonio kuguo Ngai ni okaga kona nyota ya andu a Ngai Jesu akiuga ni munyotu nigetha anyotore tondu kindu giothe Jesu ekirwo was vice versa ya maundu maria mothe Biblia yuga ahurirwo tuhonage atuirwo muthini tutuwa tongu so Jesu uga ni anyotu ni munyotu ri nigetha tunyotore maundu maria mothe tunginyotera mathi maundu maria mothe tungiona matingikinyanira ngoro ya mundu wothe ni nyotu andu othe matinde TV-ini nginya andu amaugire atiri gitigitangathwo twenda gukua aria turagikua ri tukue na aria tukuhota gu survive ri tu survive na turari nake ira handu aria tiare ira agikuo muratuheteirio muno dana hitha dana garate kura ihu tirio muhuthagira emotions gwika undu Biblia utugithekaga no ndiriguire ngoro yake ni nditu muno ngoro yake ni igwete ngiro ni hinya tuti andu ego guo tutingihokeka twakwihokeka niki twakwihokeka niki ruri andu nimamenya atiriri ati Jesu ni anyotoraga andu ake nigetha andu manyotoke na ngoro ciao no ruri reke tuthi na mbere tuthomere Luke 23:34 Luke 23:34 yeah arora ciugo ici turikie Luke 23:34 Luke 23:34 okay yeah 23:34 nake Jesu akiuga atiriri awa mohere ni gukorwo matikumenya uria megwika Jesu agikira akiuga awa Faruthi angikohe kindu gikuhonia ngoro yaku naigua taru ucio raugire angikoyo matireka ati no marekeire there is a time irakinya ugetiri Jesu agikira akiuga atiriri awa mohere
andũ aya nĩ mwamwĩkĩte ũru na baruthi gwĩrĩkĩre kĩgiragia the prayer of the righteous to be answered ona timehia nĩ kĩndũ gĩtagwo forgiveness, the hindrance of prayer. Biblia ugete atĩrĩ the book na ndinauga andũ mehie ũnyite wega in the book of Isaiah chapter 18 from verse 1 from verse 18 ugatĩrĩ come and let us listen together. Ona angĩkorwo mehia manyu matunĩte ta mĩri ya gakarakũrĩ nĩ ngũmerohia ta ira, na mangĩkorwo matunĩte ta thakame-rĩ nĩ ngũmerohia ta guoya wa ng'ondu. O kiugo kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre mwĩke ũguo ndeka-rĩ nĩ mũkũrĩa mega mathĩ. No Biblia ikauga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 6:14 ikauga atĩrĩrĩ na inyuĩ mũngĩkarekera arĩa mamwĩhagia ithe witũ nĩ akamũrekera mehia manyu, na mũngĩkaremwo nĩ kũmarekera-rĩ baba witũ igũrũ ndakamũrekera. So Jesu agĩtigĩra kanitha ciugo ici kĩndũ gĩtagwo forgiveness, and forgiveness is the answer kũrĩ andũ. Kwĩ mũtumia wa gwitũ kanitha-inĩ hĩndĩ yanjirie na pressure mũikarĩire mũno-rĩ Ngai akĩndongoria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he mũndũ ũkũhĩtĩirie mũno just go and forgive that person. Akĩnjia pastor na Ngai angĩũka we mwenyewe niĩ ndingĩrekera mũndũrũme ũcio, ndingĩmũrekera ngĩmũri kũguo nĩ mũthuri niĩ ndioĩ nĩ mũthuri tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ ndaiguithĩka kĩrĩa kĩrahingĩrĩria tondũ there is a word of knowledge. Ngai akĩndungatĩra ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩmũtũmĩte pressure na mũtindĩke ũũ-rĩ he mũndũ aremetwo nĩ kũrekera. Anjĩrire ũguo wabici anjĩrire reke pastor ngwĩre ona Ngai angĩũka we mwenyewe ndingĩrekera mũndũrũme ũcio. Rĩu ngĩmenya hau ngĩmũri karĩ mũndũrũme akĩnjĩra ĩyo kwanja njĩtire nyamũ ĩno tũkũmaga na nĩ wamenya nĩ andũ aingĩ mũno ũrarĩria haha nona ta morigane marekeire ex marekeire ũũ ma ex mao. Rĩu reke ũcio no mũndũ ũrabatara kũrekera, ũcio nĩ mũndũ ũrabatara gũkũrekera. Gũtira makania ruo rũrĩa gwĩkĩrire, gũtira makania gũciarithiri akĩũra. In fact ko mũndũ thiaga kũhoya akahũmĩra mahoya-inĩ agatigana na mwaririkana marĩ one. Na nĩkĩo ona hĩndĩ ciothe athi kũrikĩra mahoya-inĩ-rĩ no nginya ex yoke. Arĩkĩo njĩraga andũ nyĩmbo ici mainaga makarĩra tikuga rwĩmbo ruothe ũraina ũkarĩra nĩ worship. Uga siria naona siria machozi haya ndakuria nĩ kuomboresa kwa ngoro. O mũndũ wothe akĩrĩra rwĩmbo-inĩ rũu ndũmenyaga arĩrio nĩkĩ. He mũndũ rainire atĩrĩ kanitha gwitũ ndatongoria rwĩmbo rũu kanitha-inĩ gwitũ no watũmire ndũrũmenye niĩ ndiarũĩ ndarũmenyere Kĩgoco FM ngĩtongoria ngĩhoera andũ ndanditi hahũthũ kũikara na andũ aya ndanditi hahũthũ kũgerera maya. Ndaiguire andũ mambika ũgwa tu na ndimaigĩrĩire moko na ndimahoeire rĩu ũmwe-rĩ okire kũnjĩra atĩrĩ wĩinire rwĩmbo marauga Ngai pastor manditi hahũthũ gũikara na mathainũ na gũikara mwana yake nĩ harĩa itarĩ aciari nĩ harĩa itarĩ andũ aitũ ndingĩikara na mũndũ ũcio. Kuo andũ aya ti wega wa Ngai wa mahutiri nĩ kuomboresa maomboresire wa maririkania ihoru rĩrĩa makoragwo narĩo na ti hahũthũ na matingĩhota kũrekera andũ aya. Na kugo forgiveness iraha healing. Na nikio Jesu andũ aya rĩ moragire Jesu marĩkia Jesu ona nĩ kũmoraga maramũraga rĩ Jesu akiuga awa mohere rĩhia rĩrĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Kabacio ũcio wa gũtigĩire mwana na akiũra, kabacio wa gũtigĩire akĩhikĩra mũndũ ũngĩ gũkĩra ũyũ ũrona nĩ gũkũraga arakũraga. Na Biblia ĩrakwĩra forgive him or forgive her. Tondũ kĩrĩa kĩgiragĩrĩria mahoya ndakwĩra ti mehia. Andũ arĩa othe tũngĩthoma Biblia marĩa ehia mathire mbere ya Ngai. Ona Biblia yuga atĩrĩ Jesu akĩbundithia ũhoro wa mwĩtia biacara igoti. Athi mbere ya Ngai akĩgũtha gĩthũri akiuga niĩ ndĩ mwĩhia. Biblia yuga mahoya make magĩcokio. Kornelio ndarĩ mũhonoku na mahoya make nĩmacokirio. Kĩrĩa kĩgiragĩrĩria mahoya nĩ ruo rwa ngoro tondũ Ngai aikaraga ngoro-inĩ. Ndĩrakwĩria wendo ndũikaraga ngoro-inĩ. Ndũkahenie nĩ endete wendo ikaraga ngoro-inĩ. Au kwanja andũ aingĩ tondũ rĩu tũkoragwo na broker cia wendo ũikaraga maitho hips-inĩ tũkere-inĩ kĩrĩa gĩothe marona na maitho mao. Hau no wendo ikaraga na ngoro ya nĩ kũhũra thakame na gũkua wega wa Jesu. Na nĩkĩo Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ ngoro-inĩ citũ kũihũrwo nĩ gũkiranĩrĩria na kũmanĩrĩria. Ta tũthomere kiugo rĩrĩ thĩinĩ wa Afilipi 4 nigetha andũ mahote gũtaũkwo ciugo ici cia Jesu cia mũthia. Tondũ kĩrĩa kĩgirĩtie andũ macokerio gũkĩrĩ mũndũ korwo nĩ arekanĩire rĩ atũraga ohetwo nĩ ex wake tondũ ndarĩ amũrekera. Tũthomera Afilipi 4:4.
ikaraga imukenete ni undu wa mwathani hindi ciothe ona ngugo ringi ati muikarage mukenete tumaga igukiraniria kwanyu kumenywo ni andu othe ndo nyite kiugo giki ti gukiririria gwaku tondu ahunjia ingi tuthomaga ni tuma igukiririria kwanyu no yuga gukiraniria ino riu nio Biblia honoku ya tene ikero thiku ici ndo horo wa Biblia ya thimu he kindu ngwenda tunyite na tutauko ndu uyu thiini wa ungai ati Biblia yuga atiri ndamuthaitha kenai na ngumira uringi kenagai tumai gukiraniria kwanyu kwa Farothi na Wanyambura kwa Farothi na Pastor Ngaruiya kwa Pastor Ngaruiya na Pastor Keva Tawe mundu rajuririe atiriri pastor niki thiko icio tara kwa YouTube utuku ndamera ni nyingira ngakora Pastor Keva na ingira riu we are friends tuti competitive ekirikiriri kihunjio giake eto freshia ona mu fatara by the mwirane matha ngada komwariria ngada komwariria by the way kireke tumete ndikahunjia those one ni thatu ikire kindu kimwe koguo mundu wanya no na Pastor Ngaruiya kana Reverend Kevas riu ri mwigire nywe ri hamwe mundu riu ona ni mwenye ndikora ndi gatagati-ini kau o tacio maroiga riu kireke ratumire ri ona hey ndoni ndaingira ngitharia that clip tondona atiriri ndona riu andu ni matukaneirio riu urona mundu anyitete au areke headphone yo agasomora gekira yakwa riu ngiona atiriri tondu Pastor Kevas no kwambiriirie ri hatire bata wa ko interrupt na kihunjio kiria gwikaga ati na nikio kwi mundu he mundu wandikire atiri hapa Pastor Kevas ni ndona Bishop Ngaruiya ndakona ogithikiriria riu ri no nginya wike ugo tondu riri I respect mahunjio maria hunjagia and I respect him na ino ni gospel ya guthi matu-ini na ithuothe turahunjia the same God the same gospel so Biblia yuga atiriri reke gukiraniria gwitu kumenywo ni andu othe fresh ajuriria atiriri pastor thondeka mathaa tondu nigetha tuhote ku strike the balance tondu hindi ndaingira kwaje ndaingiria othiete oguo ngiona notification yake yaingira ni nyendaga guthikiriria hunjia tondu ni menya atiriri ndahota gukorwo ndi managu no reo ngi ni ndabibi na ngondu ikoragio ni irio ciothe ikoragio ni ndabibi ni managu na kiria so nderari ngiona andu maingira niki kiuru kwani umetoka kwani nini kwani riu akore ndandikire ngimera atiriri Reverend Keva ako online so let us listen unto him we wind up about that ona hindi Saturday turagirire group ire itu no amenya na tuga Pastor Ngaruiya na Farothi twathi kuingira ri nimandumira link na marenda njike atia riu ngira nake Pastor Keva na Reverend Keva na ingirire ngirigo riu haha ri tugwika atia reke thi ngahunjire tukumuhe official time irio ringagira hwaini na utige mihango mingi mwikinya time ni mundu aramihanga na Mr. Maini ndio ngijaga nyumba moja na Farothi mwajaga na Farothi ndi nyumba gwakwa that is it Ruri, tugi atiriri Biblia kuga atiriri tumai gukiraniria kwanyu kumenyonia ti gukiririria gwaku gukiraniria no gukiririria mundu gwikite uru no bye gukiririria mundu ucio ni atiriri you forgive him or her na yo ndera mundu wa no neiga na mangihetwo kigeranio kiu ruri Biblia kuga mundu wothe utarekanagira ri twa matu-ini kuguo ngikondo rekanagira ri forget about heaven andu ringi mana thie heaven experience ri moigaga unforgiveness na bitterness ni cia mahingiriirie Farothi ngukwira atiriri hindi ongeka in common ni ndire da sorry te mitambo-ini ndirikania twarikia mitambo-ini ni ndiari na ndogo na muiretu na ndiahutiti muiretu kuma guciarwo gwakwa na ndiari mahaitia maria kana ki kana ndo kana ikeno ciathe until that time deck accident dathiri nderiwo gukuno wakinya no wina 96% you have disqualified to be in this city na ndasherio kuguothe ngiro kire gya ku disqualify ni kindu gitwo unforgiveness and lack of patience ni ukiririria mundu ti undu muhuthu gutwika Daudi uga I waited upon the Lord patiently na nikio rona he andu ngwenda tuthomera hari hangi tuhetukire ni gututhomera thini wa lamentation no gukiririria forgiveness na nigukwira ona ngiko mundu ni gukuripire just forgive him ona angikora gwikire uru atia ona angikora kwenjeire iriku atia tondu muhunjia uria witu nae murata uria witu nae athire nginya na cira wa muhunjia agikio njari nginya acio makiuga matimwoiri kiria ndamwariire kinene kumwira atirire rekera andu ariko whatever they have said mauga matire makuona mauga matire woka kwao mamu auga nduri woka muci ucio let it be like that and focus about the lie na kuma hindio muhunjia ucio ngwiciria ni twa mucerera nawe niguo tuonire ni arathimo
akirathimo na kina tondu he kindu gioka healing after forgiveness. Na hano ingira mundu wa Ngai qualification ya matuine ni forgiveness. Tondu Ngai ni tha tuigwire baruthi ta tuthomera kiugo kiu riri onoko twana githoma ringi nigetha tunyitira ni kiugo kiu thiini wa ibuku ria Matthew chapter 6 verse 14. Matthew 6:14. Matthew 6:14. Yeah, nigetha tutige gute mahinda ma guku thi muno. he kindu kihingiriria irathimo ciaku nyingi muno na gikahingiriria mahoya maku thiini wa Matthew chapter 6:14. 6 verse 14. 14 erega atiriri ni undu wakorwo inyue ni muohagira andu angi mehia mao ni undu wakorwo inyue ni muohagira andu angi mehia mao nake ithe wanyu wi iguru ni ari muohagira inyue rekia no akorwo mutiohagira andu angi mehia mao nake ithe wanyu ndari muohagira mehia manyu. Kiria gia qualify Jesu guthi iguru ri ni kuga Lord forgive them hawajui hawaritedaro othio thome thiini wa ibuku ria Act mundu gitwa Stefano agithi gutwika na gosi producer no atwandikagire verse icio tondu some of those verses ni turabatara gucithoma ringi na ringi na ni wega korwa Ciugo icio ungira baruthi tatika njoe Biblia ino yaku thome kiugo giki ungiro riri nyambe ndi mahe quote icio nigetha mahota kunyita kiugo kiu kia Ngai na ni undu okorwo mungithoma thiini wa ibuku ria Marko 11:25 nginya 26, Ephesians 4 verse 12 na Corinthians 3:13 it speak about the forgiveness. Na kirio kwagirire kumenya ni atiriri andu a Ngai Biblia yuga atiriri Ngai akiuga angikoni murekagira aria mamwihagia Ngai witu ni akamurekera no mungiaga kumarekera ithe witu ndagekatia ndakamurekera so kuri andu kiria kimagiragiriria kana obstacle neneri andu aria mamekire uru matie mamohera nginya umuthi kugo mathi kuhoya mahoya mao makagiriririo ndakwira ori ngira rigucokera ha ti mehia matumaga mundu mahoya make matigacokio tondu ko ni mehia ri Ngai ndangigwa mahoya mamwihia kihera no kiria kigiragiriri mahoya ri ni the spirit of unforgiveness. By the way ha mundu ndegwite atiriri gwetha baruthi barasibe sana Hallelujah. Oh yeah. Bana asifiwe sana. Uko kugire rugari umuthi. Tuge atiriri. Thiini wa Ngai. At forgiveness Jesu akiuga marekere matiure mareka. Jugorie tu within you. Na Kenyans kira turabatara hindi na direction. It's all about forgiveness. Wagirie kwira Ngai ndaguthaitha Jehova aciothe ona aria muraguire githurano aria muraheanire mbeca cianyu inyue muraheanire nguku na muraheana tucui na mutina caguru inyue muraheanire mbeca cianyu kiria kingi muteithia kuhiruka kwa ngoro it is forgiveness. By the way no ifarothi and forgiveness nta kunywa dawa ya mbia wetere mbia ekue na ndengikua so mundu ucio rekagira kurekera ri we no guthia rathi na muture wake na mbere no kuri araria wega no guthia outing no guthie na gukuna kuria kungi so Jesu akiuga marekere matiure mareka na gikire kio kindu wagirire kumenya thiini wa ngoro-ini yaku wire Ngai mwathani reke gukiririria gwakwa kumenyekane andu othe tondu gukiraniria gwitu tondu mundu ukwiteirie kumukiririria ndinakwira ati mucokano no ndakwira you let it go tondu wa let it go there is a divine healing yoka thiini wa muturire waku nigu twirane mathina mariku mundu ongigerera kana ni uri twira mathina maria mundu ongigerera angiremwo ni kurekanira. By the way, those things are in the Bible. Tondu wa mbere kindu kia mbere mahia maku ona wahera atia makao before God. Ona wahera mehia maku uko ndurekanire. Kana Biblia yatwira atia thiini wa Mathayo. Na ndio wagituthomera. Watwira atiriri mungikarekera andu anyu aricio mamwihagia. Ithe witu ri iguru ni ari murekagirira. Na mwaga kumarekera ri Ngai witu nake ndakamurekera. Na nikio Jesu agithia kiuga atiriri marekere matiure mareka hende ngetuoka turikana Friday tukari horo wa forgiveness tukari horo wa maundu 14 dikara tukahota kumatiria ka tukamanyita na turogie hindi wegi 14 things to show the secret from the Bible no rore andu othe nginya mundu uria woheirwo ni Jesu thire akirwo thire waku ni warekerwo agitungana na mundu ari na thire wake Biblia yuga akimunyita akimuita akienda kumuraga ni thire no igwa we ni arekerwo ni Jesu rahia na rugano ruu Jesu ugire atiriri he mundu muna wari na thire wa muthamaki no Jesu aheanaga horo honoki
ena thiri ucio wake ri muthamaki akimwita akimwira atiriri ni ndakurekera thiri waku. Biblia yuga akimahe muthamaki ri agitungana na mundu ungi wari na thiri wake akimunyita mumero akimuita. Muthamaki aigua ciugo icio agimutumanira akimwira ndakurekera mahitia maria maingi uyu ena mahitia tunini na ni oyo waita akirwo aikio korokoro-ini na ndakanarekio nginya rira kari hathiri. Kugu kuri andu maregete kurekanira na wehia wao na mehia mao maturaga mbere ya Ngai nginya riria makarekanira no guo ri yeru rigathenga mbere ya maitho mao. Riu ti akuga ati mwathani ni ndathire kwi fatha ngiuga ni wehia wakwa tigana na wehia wakwa thiwire barothi kuma haria twakinyania ri I know I long to you, just forgive me whatever I did unto you. Mundu kuga tiraithi ni nje marauga tiraithi tondu imagine mundu wendete muno na ngoro yaku ukamuhe ngoro yaku ukagia na mwihoko agathukangia uiritu waku agacoka ndaika ya mwisho akwira atiriri ukamuona ena mundu ungi ana tiga guo ndiye ndakurutite ku ndiye ndakurutite ku. From there wanyumite naku wamenya waruta wira ngafu mushara wake wothe ukimurehera mugiaka nake kwao wari muthaka kinya sura ni yathukire ndaigana ni kuharwo haya no agire twana nda ni acuhire na ukigia maroro guku miena so ruo ruru tieheraga no ni tondu wa ungai nikio Jesu aruga atiriri mutigatangike ngoro angikoni mwihokete Ngai na mukanjihoka nyumba ya wako ina itoro nyingi itoro cikuo unforgiveness yo na mundu angai angikohe kindu kirabataranika thiini waku ni kugie na kindu gitagwo forgiveness. Tondu kwaga forgiveness thiini wa muturire-ini waku ri ngoro yaku ni gutura na ruo na ngoro yaku ni gutura na maithori na ni ukare kora maundu maria weciragia ni meheririo mbere yaku they are still there mari hau. Na hani ndakwira Luke 23:24 Jesu akiuga forgive them for they do not know what they are doing. Na kiu nikingikwira mere tu Ngai amarekere matiure mareka gukire andu maragwithirie MCO wao ni tondu wa kiama na niwe urari na kioneki gia itura riao we MCA me era Ngai tu marekere matiure marekaga we MP member of parliament ni marire kiria giothe mere Ngai marekere. Jesu amahoneiri mirimo Jesu akimakomira ngoma Jesu akimaringira ciama Jesu akimahe migate Jesu akimahe ndithei Jesu agika maundu mothe mabataraga iguru ria miturire yao mwisho maugire atia crucify him makimurega thiini wa miturire yao. Na ni ndakwira mundu wa Ngai witu aguteithie gutaukwo na kumenya forgive them, let the forgiveness icoke thiini wa ngoro yaku. Ona muthuri ucio araigua ndungiariria ona mutumia ucio araigua ndungiariria ona muciari ucio uraigua ndungiariria ni urika atwe marindi Bwana asifiwe sana. Na barothi ndaguthaitha for up that lady mo for up tu tondu kire kingituma kwao gukurwo na kugie na honio na kugie na anja na kugie na solution tigare uria tweka deliverance rucini ucio ungi wokire agitwira ona ni abrokire nginya mamu wao na muririkana there is a lady watu wokire tuko waini ukimwira ukijia tumwaririe. Oh yes ndaririkana akitwira ruo ruria mamu wao nginya gwira ni akuire we imagine mamu wao akiwa ni akuire mami wao igire muiretu wake ni akuire riu muiretu aroima ngafu aoka mucio we nduire ukuwekaine no akuire ukuderire andu ni wakuire nigetha ndeithio ni mbeca cia msaada na mimi mamu wao ni mbeca ethaga cia thirikari akiuga mwari ni akuire nginya cipu we mukuo nginya cipu wakwanyu oiwe mukuo na makiria macio mothe ciana ciaku na ni utumaga mbeca wi gaf ugatuma mbeca mamu wanyu akoya ciana agatwara kwa children home na ndi wamutumira mbeca ni andu maigua maundu ma tari ngano we ni weiguiriire ndamureheire mundu nginya hau no ni ndarebirwo ni kwaria ona uria encourage andu ngeigua kurira ngerera ndakurigo atia umenye wi gaf miaka 7 was 7 years and 7 years ni watumira mamu wanyu mbeca na brother ciaku mamu wanyu akiria mbeca ciothe ni uramutumiraga kwira ciana uria mwira wari na ciana agakwira citoro na ciana ni atwarire children home na kiuga no akuire final no akuire akakuire mamu wanyu muguciari ucoke ujende ti hahuthu mamu wanyu muguciari ni urabatara grace ya Ngai ti hahuthu reke ngwire pastor
nginya ndauga ko mari wa itho ito cia korwa rutika ikara na ku maridi umie ndathire maridi ni kwenda no igwire okire getha wira wa gwikaga ati wakururagia ki nitwarangitie nake kahinda na yo ndaugite oke umugarure na guku we umwike interview muhithite identity ni undu wa family ya no ndu maigua ndeto icio makona tari ngano we no weiguirire imagine mwanja kiwa no wakuire no ucio horo githira ucoke turenda mundu ucio arekere mami wao na no nginya convince nginya atige ni amurekera no nginya tumu convince no igwire kwanja ndabiri ko mu convince horo wa forgiveness ye akiafa politi meshiria no ithu twamuthituraga no kiwa ngai akitwira na my brother mehana tutiara nagiri ajire mamwanyo akiwa no wakuire aria mbia ciaku cia miaka mugwanja atware ciana children's home ucoke ati uge ati umurekere uturite kataro nikio igwa andu amakihite ni ndingimurekera ati akoherehia ngacirithio ni sawa no ndiamurekera ni njuga atiriri forgive her or forgive me ndohe maundu tagwitikirani namo na nikio ni ngai yauga atiriri ni ndiamutwiriire na nikio waigure ngimena atiriri ni no ndirutire twi nawe tumurute haha tumutware nginya mero tuthi twarie na aciari aira mamu wao angikohe handu ndagukuite forgive me na tucoke nake acoke maridi kana acoke kuria guikara o ciugo icio cia muciari nigetha ngoro yake tige gukorwo na ki kirema gitithiraga taruge kiti kiara kia Bishop Harrison giki gitithiraga tondu hindi anyitire nyamo ya tinokari hindi o moko mabuthite ri ni ndariganirwo ruo no kiara gituira ha ingi okay ici ni icio cia ngari haha ri mutweri he kanye mundu yarutagwo ira he karuthingi kaumagiro riu thia akarengo ira karari kurengwa nigukuonia haho riu ira karari ndigwa ni kandeithi na nguciri ko karandeithagia mutwe na maitho riu ri ndathi karenjerwo kararengo ringi he kinyothi watura yake ja kaumira akarengo tondu he kanya he karuthi okay sorry karuthingi kari haha kaingirite na riu na ndienda kinyothi akihinya muno ona ko ni miaka yothe mithiru kirema gitithiraga no ruo ne ruthiraga no twetikira kurekera it doesn't matter what situation tondu tari taje mundu to cio ri no gutire ona kabore mbia cia kwa no kugenda akuire mai kabo twari ciana cia kwa children home kaba wike maundu mothe no imagine nginya ukasiana cia kiakegirio guciona tondu ci children home itikauga ni ciona nyina na besha ciothe cia miaka mugwanja mamu atoire guku ariaga akitishaga atumia na igwa na itiaiganire nigetha atware ciana children's home na hindi children home arathi gwetha mbeca nacio mwana ni akuire muri arathime mamu anyu no inege ni akoragwo nario uyu witu ri augire ni twakuire riu ndakwira forgiveness ni erehaga umithio ti ahuthu uwe stress cia gaf uwe ruo rwa gaf na naigua kinya na korwo ke boy ndaigua boga ke boy au ngerigwo ke boy nikuga ati ni mundu umite kuria atwarirwo agathii gwetho riu uthiaga gucaba gucariria nja uthiaga kuhasura na kuja 7 years ona korwo no Kenya sure ri ona korwo anoga muno mundu arite mbia ciaku cia miaka mugwanja na makiria akauga wi mukuo ri oe mundu andwarire wira handu agithia kehani baba ati ndandikwo wira no atigite oe ni ndakua ndaririkana haria gutigire haria ndigire we ni oe gukua na agithia kira baba ati haria ndandikwo wira ri ni ngunina mwaka itai ndainuka no ni amenyaga report ile gukari na aronekire akuite agateo handu na haria ndakwira forgiveness is a solution for everything na ngikohe kindu gikohonia bururi uyu ni forgiveness na ngikohe kindu kingiheria ukabira bururi uyu ni kindu gitagwo forgiveness and we need forgiveness to one another. Faruthi ungithoma thiini wa ibuku ria act mugwanja oro wa mundu witagwo Stefano Biblia yuga atiri Stefano ahurirwo na mahiga Paulo anyitite endete wa Saulo no anyitire athuri mahiga akira andu acio ni ndona Jesu ikaire guoko kore kwa Ngai andu acio makimuhura na mahiga no imagine aguthagwo ihiga ria thithi na gikuo nikio giki akauga Lord marekere matiyo uria mareka hero buru inetwo ni mutumia uria muratari tuna ni muhunjia haria kenoi etagwo atia Ngai uria inete otoria gwathari hindi yanu ndomaria etagwo atia mwathani
kanywa mangĩigua ngĩũrĩrĩria rĩtwa rĩa kana nĩ mũrata wakwa na makahika rĩu rwĩmbo rũu gĩrĩte atĩrĩrĩ haleluya gĩkeno karumbeta kahuho nĩakaigĩra arĩa theru tũthiĩ nao rĩu ngenagio nĩ kĩbungo kĩu oinaga gĩa Stefano atĩ ihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ahũrwo na mahiga akiuga baba marekere matiũĩ ũrĩa mareka. So kĩrĩa kĩrabatarania Jesu akiuga ciugo ici forgiveness kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ barothi na nĩkĩo ndĩrenda tũthomere tondũ ndĩrona ũrorete kũnjĩra time is over. Ĩno tũmenyaga mathaa magĩthira. Mark 15:34 tũrore kiugo kĩu kĩngĩ Mark 15:34 kana Matthew 27:46 o ĩrĩa kũhumbũria mbere either Matthew 27:46 Matthew 27:46 na Mark 15:34 27:46 27:46 rega atiriri 46 na tatha kenda Jesu akiguthuka na mugambo munene kiuga atiriri Elai Elai lama sabakithani naguo uguo nĩ ta kuuga atĩrĩ Ngai wakwa ciothe Mũkristo wothe nĩ akinya ona we bishop ona ni de pastor mũndũ ũranjũrithia atĩrĩ mũthenya wa ira Ngaruiya aranjũria atĩrĩ Dr. Ngaruiya wewe he andũ kinya wokaigua ta worwo nĩ hinya ngamera gũtirĩ mũndũ kinya ũtakinyaga hau nginya ndungata ona bishop tondũ he mũnje njũĩ atĩrĩrĩ na barothi nĩ tũkwenda tũteithie andũ ũcio tondũ mũndũ ũcio wa Ngai andĩkire mũirĩtu wa wĩra andĩka mũirĩtu wa wĩra rĩ akĩigua rĩera nĩ rĩacenjirie nyũmba agĩta mũthuri wake akĩmwĩra mũndũ wa Ngai mũirĩtu ũyũ twandĩka wa wĩra ndirĩ na thayũ mũthuri akĩmwĩra ndĩ arotire nyũmba ĩno kwĩ no muthenya ũmwe mũtumia nyũmba rĩ akĩigua kĩũndũ akĩũkĩra akĩigua he kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere akũrĩa mũirĩtu wa wĩra njaga ũrĩa aciarirwo akĩtika andũ agĩka kĩũndũ kũu nyũmba na from there up to date nyũmba ĩrarĩ gũthira mũhunjia kanitha ĩrathira maũndũ maritũ mũno na nĩ ndĩra andũ a Ngai atĩrĩrĩ mũndũ wothe nĩ akinyaga handũ ha kũrwo nĩ hinya no ti kuuga Ngai nĩ arĩkĩti nawe Mũkristo wothe Ngai nĩ atũtigĩire Jesu agĩtwĩra atĩ Jesu mwana wa Ngai nĩ akinyire handũ akiuga Eloi Eloi lama sabakithani Mungu wangu mbona umeniacha o mũndũ wothe kwĩ handũ igua Ngai nĩ amũtigĩte o mũndũ wothe nĩ iguaga Ngai tarĩkĩti nake o mũndũ wothe nĩ iguaga Ngai taratwarana nake o mũndũ wothe nĩ iguaga ngoro yake tayũrĩtwo nĩ hinya mũndũ ũmwe aramakĩtie nĩ mũrata wakwa na mũrata waku anjĩrĩte atĩrĩrĩ atĩrĩmwe nĩ iguaga atĩrĩrĩ tekaba ngĩkuĩte ngĩmũria why you are saying so akĩnjĩra mweri niĩ nyonaga kaba gũkua korwo no ngwĩrĩ yani ũndũ ũcio wamakirie we ndamenyire no ndarengire thimũ na ngĩona ũndũ ũcio nĩ augĩte hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩno auga we serious ngetha namba ya mamu wao ngĩrema kũmũkinyĩra ngĩkũhũrĩra thimũ no ngĩona ũkĩnyandĩkĩra ũndũ thimũ yaku ĩcokagia message ngĩhũrĩra Maina tondũ ndenda immediately Maina akĩnjĩra barothi handũ mathire gũteithania na haha anganaha ngĩrigwo mũndũ ũcio acokera ciugo icio ngĩmenya hĩndĩ anjĩrire ũguo atĩ kaba ngĩkuĩte iyo kitu rĩu hĩndĩ ĩno anjĩrire rĩ ilinigonga kama shock na ngĩrigwo mũndũ ũyũ rĩ how come no akinye to this point ya kuga atĩrĩrĩ kaba ngĩkuĩte tondũ ti mbeca agĩte ti mũtũrĩre agĩte ti maisha mega agĩte ti mwana agĩte ti kĩ no nĩ akinya handũ akauga atĩrĩrĩ aramisi kaba ngĩkuĩte mũndũ wothe nĩ akinya to this point no akinye to this point ũkaririkana kiugo kĩa mbere kĩa Jesu mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai na mũkehoka Kristo na twerwo rwĩmbo rũu rwa Mĩrĩgĩthĩnji nĩwe ngwethaga Mĩrĩgĩthĩnji kwanja rĩu ngĩigua nĩ ngwethaga rĩtwa rĩake Mwathani Ngai tũkoretwo nake BCI matukũ mothe ona nĩ anjĩtĩte hĩndĩ ĩyo marĩ na kanitha haha Juja Mĩrĩgĩthĩnji no rwĩmbo rũu rwĩragwo haleluya kwanja kĩbungo kĩu kiuga atĩrĩrĩ atĩ Stefano ihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru ahũrwo na mahiga atĩ oire maitho na igũrũ akĩũria aihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai akiuga awa ndũkamoria rĩhia rĩrĩ arĩkia agĩkoma toro na Stefano no wafuatire nginyo cia Jesu Kristo tondũ Jesu augire kuwa mũtĩ waku wa kwambĩrwo koguo mũndũ wothe ũbuataga Kristo no nginya wethe mũtĩ waku wa kwambĩrwo
no menye he andu mundu akinyaga akaigwa korwo ni hinya. Muigai wa Njoroge ni rwimbo akiuga atiri ngoro yakwa hakuhi korwo ni hinya, augire ngoro yake hakuhi korwo ni hinya, akauga Ngai kinyaniria. Ni Daudi wariri ciugo icio. Daudi aririe Ngai atiriri ngoro yakwa hakuhi korwo ni hinya, kinyaniria wega waku, kinyaniria utugi waku. Ni njui kuri andu me gitanda-ini gia thibitari mundu uraigwa ngoro yake ni guthie rathi. Mundu urahoirwo ni Mr Bishop and Apostle James Mainang'ang'a yukanonia mutumia ucio arwarite ni gukua kuaga athiite gucokia ngatho kanitha gwake kanitha-ini, and I thank God ni mutumia ucio kuhona. Uraigwa ukenete tari we wahona tondu kwi Ngai uheanaga mihomo ringi, kwi Ngai uheanaga nyama ringi, kwi Ngai uheanaga kirigiriro ringi. Ni uranyona haha igunyo iria ciendete guku gatagati ka maguru na guku ciande ingikuhumburiria mubuto haha ni hari itangionia andu guonie kuma haha guku na guku ungira maguru ati Ngai give me the second chance to live. Ni njui kwi mundu gitanda-ini gia Kenyatta, ni njui mucii gwake agituthikiriria, he mundu utaramenya uria gwika, ciana ni ciero icoke mandi, although no atukanirwo ndari aratua matua, ndari aramenya uria gugikara. Nijo nie twandikirwo ngwira ndi muthuri ndi ciana nyingi, kuo ciana icio nio nie ndatumirwo message ciothe, ciana ciothe icoke cukuru. No riuri mundu othe Ngai agwitikiritio kinye to that point, no ndagwitikiritio go make a decision to that point. Nio kinyaga to that point ya kurwo ni hinya, no Ngai ndagwitikiritio ko make a decision into that point. So onongikaigwa no wakinya mwisho ni kihiko, onongikaigwa no wakinya mwisho ni mundu kana ni muturire kana ni indo kana ni ki, ndukanerireria gukua muturire-ini waku tondu thaici geria kwitorege gukua thirikari ikaga atia. Riu eri wi hamwe na njera tondu wi hamwe na njera ona mundu njui rohirwo miaka 12 kwenda kwita tu kana mathina umenye ucio anyuire anyuire ndawa ati tondu ni atigwo ni mwanake, na mwanake uria arauga ni mutigari, mwanake ucio aramwira atiriri ni ona muiritu uria ngoragwo nyendete akorwo na guku gafu na no tukabanga turabanga uhiki we wi mwana ni ndingihikia mwana wake. Niguo aramwira na hindio maraikarite in a relationship miaka 3 ri ndaramuna ni mwana, no tondu uria wa gafu ndiramutumira ka unyamu ni gucoka aracoka na guku ri muiritu aranywa ndawa, aratobokia ndawa ya munanda Tritix na aranywa ya bia na aracoka aranywa ya nyenje. Riu wega ri kurari andu mucii eka ri aratengerio thibitari araheo ndawa ingĩ tu cia braki cia mundu nywe aratahika ndawa kuma hau ri borithi irokire ndona gitari gikio riri bengo haha no riri haha thaici ndari kumuhoera bengo haha riu anjia nduke Pastor Ngaruiya aria na thigari ngamwira ehe ni ndoka kwaria na Ngai kuku kungiri ni tugucira baadaye, the case what it will become. Hane ndakwira Jesu akeri ciugo icio akiwa Eloi Eloi lama sabakithani, Mungu wangu mbona umeniacha. Mundu wothe ni akinya to this point, no ririkana kwi Ngai matu-ini, ni wagiriire kwikira hinya thiini wa Ngai, ni wagiriire kwiyumiriria thiini wa Ngai. Baruthi tondu tutikote kurekia ciugo icio ciothe ri tuthomere tu Luka 23:46 ni ongurekira yo mothi. Twenty-three. 23:46. Nake Jesu akianira na mugambo munene akiuga atiri awa ni ndakunengera roho wakwa o moko-ini maku, na arikia kuuga uguo agituikana. Jesu akiaria ciugo cia kiuga, Father, into your whole hands I commend my spirit. Rugoria riuri, where is your spirit right now? Ikwa Ngai kana politics ini, ikwa Ngai kana ruo-ini ruria uragerera. Jesu ciugo icio ni ciariria kiuria akiuga, oh God, awa yokia roho wakwa moko-ini. Mundu anyandika message rikio ndiratheka ndikite ndaguthoma message thimu hivi gwire atiri mundu wa Ngai Jesu akiaria ciugo ici, yokia roho wakwa moko-ini mako. Roho waku ri wi moko-ini mao,
in this situation, in this circumstance that we are, they know our circumstance ye not turi, they know our situation ye not turi, they know our maundu ni maya mothe turi. Where is your spirit? Tondu kuria andu thaa ici Jesu agicoka matingithi matu-ini. Ungioya nginya media ciao, ungioya nginya kaya mara comment, kuria andu ngoro ciao cicugui iria ingi ci mbondo. What do you mean? Anyway, ngoro cia andu ciĩ kũũro. Ngoro cia andu ciĩ kũũro. Niguo thaa ici kwĩ mundu America na ecugui. Naigua America na ecugui kana America na bondo kana America yoni muhunjia muranta witu nawe arauga atiriri ati ni twahingicirwo ni blue band ati mukabe wandikwo blue band no wakunura thiini wakwa niki. So there is thing we supposed to understand in a spiritual realm. Jesu akiuga yukia roho wakwa moko-ini maku, nĩ nĩrĩo ithaithana rĩa ngoro yakwa na nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa Ngai witũ ateithie mwĩrĩ wa Kristo. Tũtingĩhota gũkinyanĩria ciugo ciothe iria Jesu aririe, no ndũkareke ngoro yaku ĩtangĩke, ndũkareke ngoro yaku ĩte kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko he Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aragwĩka maũndũ mega. Na nĩkĩo ndĩrenda tũhoere bũrũri wa Kenya, tũhoere mũthikĩrĩria witũ, tũhoere o mwe witũ nĩgetha Ngai witũ amuonekanĩre na twarane nake na kinyũkanie nake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe na ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Ndona mũndũ anjũria atĩrĩrĩ, ume hau mũbanganĩte na Pastor Keva, ndauma haha nĩ ngũria Pastor Keva arĩkagia thaa cigana, Reverend Keva, koguo mũtigakorwo na wasiwasi. Na he mũndũ anjĩra atĩ Pastor niliona hivyo, na kwena mũngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, yani Pastor tulikutana na wewe nikaona unafanya hivi na huku niambia ni nini iko hapa, hakuna kitu iko hapa by the way. So andu a Ngai, Jesu akĩaria ciugo mũgwanja cia kũharĩria kanitha wa Kristo, cia kũhe kanitha wa Kristo mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwĩhoko waku na ngoro yaku, where is your spirit? Baruthi mũndũ ũmwe aronire nĩ atherema, arauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ngwaramia makũmbĩ. Ũngĩoya kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiuga wow, kwanja Ngai ndamwĩria mimi, amwĩrie wow, wanakujia your spirit tonight. Rũmba nyĩmbo ingĩ ndĩciguagĩra gũkũ ndiĩtagwo atĩa mũndũ ũcio wa Ngai? Tegwo Masha producer. Na rwĩmbo rũngĩ rwahitire mũno nginya ndarũkorire na kũrĩa gwitũ gĩcagĩro kĩno, roho akirie kwambata, wale na nduma nene ndakorire atumia gĩcagi maraina ũguo. No njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai, tondũ time is coming, hĩndĩ ũkũigua ngoro yũrĩtwo nĩ hinya. Jesu akimenya kanitha wake nĩ ũkũingĩra nduma-inĩ, kanitha wake nĩ ũkũingĩra kĩhuhũkanio-inĩ, kanitha wake nĩ ũkũingĩra ũritũ-inĩ, kanitha wake nĩ ũkũingĩra handũ ha kũrwo nĩ hinya, kanitha wake nĩ ũgũkinya handũ ũkũigua ta Ngai amatigĩte. No ihinda ta rĩu rĩ, roho waku wĩha, tondũ Jesu akinya ihinda rĩu augire Ngai yũkia roho wakwa moko-inĩ maku. Tũtirauga ũhoro wa gũkua, tũrauga ũhoro wa kũiga ngoro yaku he Ngai, tondũ nowe ũngĩhota gũkũhotanĩra na Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ketũhoe. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo, rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, rĩtwa rĩaku rĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario. Wĩũkĩrĩte ngai ciothe, wĩũkĩrĩte mĩgambo yothe, wĩũkĩrĩte ngai ciothe cia nambarario, wĩheaga magũrũ maitũ
hinya Jehova we atengeraga ukahituka thu citu Ngai niwe twagutia ihinda ta riri hindi no bururi wa Kenya hindi no andu aria me diaspora na me ngavu Jehova tukoretwo na ihoru na kĩeha na kwĩyũria ciũria nyingĩ nĩ tondũ wa maumĩrĩra ma gĩthurano nĩ tondũ wa ũrĩa gũgũikara nĩ tondũ wa ũrĩa gũgũthiĩ na mbere Jehova we nĩwe watwĩra tũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ tũkwĩhokete gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa riri na wa gũtĩĩo mũthamaki wa gwĩkĩrĩrwo na kwambarario nĩ ndagoca rĩtwa rĩaku nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ watũheire kĩa Barũthi TV Jehova mũtũra muoyo twanyitana hamwe na ndungata ĩno yaku Barũthi Mwathani Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo tũkĩhoera Kenya Jehova tũkĩhoera aikari othe a Kenya arĩa me Kenya na diaspora aya ngoro ciao ciambĩti kũinaina aya ngoro ciao ciambĩti kũinama aya mambĩti gũtangĩka ngoro we nĩ wauga Jehova tũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ tũkwĩhokete Jehova nĩ ndagũthaitha mũhoreria wa makũmbĩ mũkiria wa mbara mũkiria wa mĩguĩ munangi wa mĩguĩ cia thũ Jehova nĩwe tweta Jehova nĩwe twakaĩra Jehova nĩwe twarĩrĩra githĩ we tiwe Ngai ũbundithagia moko maitũ kũrũa githĩ we tiwe Ngai rwaro rwitũ rwa ihiga githĩ tiwe Ngai ũtuoyaga kĩndayaya thĩinĩ wa Psalms 91 yugaga atĩrĩrĩ Jehova mazekariba Jehova ngiri 10 makũgwa mwena wa ũrĩo na ngiri 5 magwe mwena wa ũmotho na gũtirĩ itũũra rĩgatũkuhĩrĩria twahoera bũrũri wa Kenya twahoera aikari a Kenya Jehova gũtirĩ gũkuhĩrĩrio nĩ itũhũhũ na rĩmwe wega waku nĩ ũgũtũigana thayũ waku Jehova rĩ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ andũ a thĩ wega waku Jehova ũrĩa ũtangĩtuganwo nĩ mũndũ wa thĩ nĩguo twahoya Jehova igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ wa Kenya igũrũ rĩa andũ othe Jehova reke wega waku Ngai reke thayũ waku Jehova let the peace of God that surpasses human understanding be upon our nation be upon our Lord oh God let peace Jehovah my God be our shield and our defender in the mighty name of our Lord Jesus Christ rimazeka rababoze reka mayata baganda shatayata bahanda shatayanda baganda shetebena magando reka yata bayata sheteyende bena mazeria netwagothaitha Ngai wetekere gothaitheka oturekere hinya witũ oturekere kũrĩa twehokire icoka citũ kũrĩa twehokire ũtaũku witũ na ũũgĩ witũ ũtũkinyeria tha ciaku Ngai iria itarĩ mĩhaka Mwathani nĩtũriganĩirwo nĩwe Ngai mazekariba ona arĩa honoku na arĩa matarĩ honoku thaa ici matirĩ na ngũrani tondũ spirit citũ na meciria maitũ Ngai nĩ maiyĩtwo nĩ gĩthurano no nĩ twagũthaitha Ngai ndũkareke maitho maitũ ndũkareke tũnua twitũ ndũkareke meciria maitũ makwĩhie na kũrĩa tumĩte nja ya uge waku nĩ twahoya ũrekeri Ngai nĩ twahoya tha ciaku Jehova iria itarĩ mĩhaka Mwathani Jehova nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũkinyeria ũtugi waku wĩtĩkĩre Jehova gũtũkinyeria tha cia mũtharaba wĩtĩkĩre Ngai Mwathani gũtũteithia kuohanĩra na kũrekereria ũritũ wothe wĩ ngoro citũ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku nĩtwagũtĩa na twakũnenehia acio mahotetwo mĩrĩria ngoro ciao acio mahotanĩte thiĩ na mbere kũrũgama nao acio matoĩ ũrĩa makũrora Mwathani tondũ indo ciao nĩ irathirire ndagũthaitha Jehova mahingũrĩre mĩrango na njĩra tondũ wĩ mwĩhokeku gatũrũme ka mũthingu inamũra ngoro iria cinamĩte ĩtĩkĩra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya ũciĩkĩre hinya nayo mĩtũrĩre andũ aku Ngai ũmĩnyamarũre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa Christo Jesu ndahoera ũmwe witũ arĩa me diaspora Mwathani nĩ ndamathaithanĩrĩra Ngai ndũgĩtĩkĩre kũmacerera ndũgĩtĩkĩre kũmaririkana ndũkĩmetĩkĩre kũmahotanĩra arĩa me Amerika Jehova nĩ kũrarutwo nginya order Mwathani mekĩrwo kachip Mwathani thĩinĩ wa mbĩrĩ yao nĩgetha kũhũthio mawĩra Jehova nĩ ndagũthaitha arĩa matarĩ maratathi mahe maratathi arĩa mena mawĩra mahe mawĩra mega establish no manyitĩrĩre arĩa mararĩra nĩ ciana ciao mahonokerie ciana ciao arĩa mararĩra nĩ ihiko Mwathani ndũkĩmarũgamĩrie ihiko ciao ũrũe mbara ciao ciothe mazekariba wewe Ngai Jehova
Uruaga bara cia ndo aku Mwathani. Ona aria mengabu Mwathani ri. Jehova uyu ti bururi wao. Angi ni maherithikaga. Angi matimaumire kuria matwaritwo ni aria mamatwarite mawira. Jehova maturaga mariska metorere yao. Ndaguthaitha umaririkane. Umahingurire njira ciaku. No makinyirie utugi waku Ngai. Nake uria wi Kenya Jehova tukinyirie tha ciaku. Hindi no Mwathani ngoro cia andu othe ciuritwo ni matevevia. Na guoya na kuguoya ha Jehova. Umiriria ngoro citu Mwathani. Na nitwaria thayu in our nation. We decree peace in our nation, O Lord. We decree peace in our land, O my Father. We decree peace in our Jehovah, our leaders, in everyone in our nation. We decree the peace of God that surpasses human understanding. And the Bible says that the joy of the Lord shall be our strength. Tunanena Jehova, furaha ya wokovu ikaweza kuwa nguvu zetu na uwezo wetu Jehova. Ni ndarathima andu aku Ngai, na ndaria thayu waku, na kirathimo kiria gitumagwo thutha ni maithori kana kiha kige iguru ria miturire yao. Na hindi no twetereire maumiriro mothe, reke wigocithi na witiithie ni tondu wi mwihokeku. Twahoera Chebukati Mwathani, Jehova muhe ngoro na thayu na meciria make Ngai. Twamoera sober mind Jehova ni tondu wi mwihokeku, ni tondu Ngai ni wagirire mutura muoyo. Ona aspirants aria mafaitagira Jehova gitikia president ni joyo umwe ena guoya na maundu maritu na meciria mangi ni ari na pressure ya andu aria methe wake na ya muturire. Ndahoya Jehova mahe sober mind no mahe gukiriria na kumeriria. Twaria thayu iguru ya omwe witu kuogoci na gitio kia ritwa riaku, na ni wega-ini waku Ngai no amurugo Jesu Christo na wa Roho Mutheru nikio Ngai twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. So Ngai witu amaike maundu mega na Ngai igane ngoro cianyu in Jesus name. Amen. Ngai mombi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia. We watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria. Ngai mombi wa thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩndakwambararia. We watũheire bũrũri wa Kenya tũwĩtage mũciĩ nĩndakwĩnyihĩria. Rotura magio rotura ugocagwo. Rotura magio rotura ugocagwo. Twingĩhĩrie wega ũtugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe. Tũrekere mehia ona waganu tũhotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto. Twingĩhĩrie wega ũtugi waku bũrũri ũtuĩke wa kwendagwo nĩwe. Turekere mehia ona waganu hotithie gũtuĩka andũ a kwendaga kĩhoto. Rotura magio rotura ugocagwo. Rotura magio rotura ugocagwo. Tũiguano ũtũheage mbura ya gũtũguna no tũheage magetha. Twehererie mĩtino na mĩrimũ ningĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ na gĩkeno. Tũiguano ũtũheage mbura ya gũtũguna no tũheage magetha. Twehererie mĩtino na mĩrimũ ningĩ tũtue gĩthima gĩa thayũ. Rĩmbo rĩu rĩ nĩ rwĩmbo nyendete mũno na ngwĩciria nĩ rwĩmbo ndathakire mũno kũrĩa gwa Kĩgoco FM hĩndĩ ĩrĩa ya COVID.
na nä rwä mbo rwa kå neana bå rå ri harä Ngai niguo wow atä å twendage å reke wathani wothe umage kå rä we tå tigetongorie ithuä twehererie mä rimå na ikå na maå ndå macio mangä mothe rwä mbo ruomä rä irie ngoro nyingä na rå kä å mä rä ria ngoro yakwa må no må no na ndungata ä yo ya Ngai mareke ngå ire nä hinaga wega niguo na nä ngwenda å njitä re rä tå gera ta rä u ndateire mecini rina gå kå na ngä cokeria Ngai ngatho nä tondå wa mawä ko make ma Ngai ndungata ä yo ya Ngai Ngai amå rathimage må no na kå rä a arutaga kamå thithå ka å goci wa Ngai thä inä wa nyä mbo-inä ciake no tugi å cio å tå re wä ihå rä rä ire kwa å goci na gä tä o kwä Ngai na nä wega Ngai aririkane bå rå ri å yå witå koja nyinä ire Kenya na nä njä Ngai nä akåhonia this nation in Jesus name he må ndå anyandä kä ra MC anjä ra ndikana producer network twä sawa cianga nä ingä hirie mä hang'o are we okay now ciana benyihanyihie mä hang'o tå rä kia tå korwo tuakuokoka wow andå arä a marenda kå honoka ithe to mahoerwo aya nä abata må no nä o tå kwamba kå hoera tondå kå u nä kå kå ihå ria thikå kwa Ngai rä u tå ngä hoera aya tå ihå rie tie thikå kwa Jesu niä menyaga nä ndaihå ria thikå kwa Ngai ti tå kå hoya må no kana kå hunjia menyaga ndaihå ria thikå hä ndä ndona må ndå å rahonoka na twä re Ngai amå kä re goci reke twambe tå mahoere na nä njå Ngai witå nä agwä ka Bethi wa njikå reke tå hoere andå a kå honoka na må ndå å ngä å renda kå honoka må ndå å ngä å renda kå honoka na njokerie Ngai ngatho kwä MC wa tå thikä rä ria na njä ra pastor nä wahonia ngoro yakwa må no må no å njä rä re kanitha waku kå rä a å rä na å he namba ya thimå thank you MC wa njä ra kana ngå mä ona he må ndå rorie no cio kå inaga etagwo Philip Kimani ngata ya Ngai Philip Kimani Wangari wa metho okay God bless you so much Ngai witå akå rathime må no rä u rä tå tanahoera må ndå wothe å kwenda kå honoka ketwambä heane namba yaku tondå nä njå kå rä andå aingä maramä batara na kå rä makoretwo makä njia pastor rä u niä ndamwona kå må nyita ngå ciri må no å cio må ranagwo na mathaa tondå rä rä a å ramwethe wä ra-inä rä rä a aragwetha ndå rarikana å rä a å ngä twetheria nginya rä u ngä hå ra thimå ä ho wanegenirie barothi okire na bunjo akä nje ndå hå ragä ra ng'ania thimå nginya akä mwä ra hå ra thaici twakå hå rä ra ndå waire by the way barothi kuna kitu ambacho nimeamua siku ya Wednesday muthenya wa Wednesday ona ndirä koragwo gwitå kanitha-inä na ndirenda gå koragwo na muthenya wothe wa Wednesday nä kå hoera andå othe a thimå-inä arä a me nja wa bå rå ri åyä na ngå thaithe tu wahå rä ra reke tå tige kwaria å horo wa Azimio na UDA in a politics I'm not good with that but I can request you tugatungana every Wednesday no mathaa merĩ tu mũrĩ heaga ngoragwo thĩinĩ wa nĩ mũrĩ nyona ndaingĩra online in a certain radio nĩ ngenagĩra nĩ barothi no atũmire nga connect na maradio macio na rĩu every Wednesday ngoragwo TV-inĩ radio ya Njata kuma thaa 5 nginya thaa 7 no kuma rũcinĩ ndĩrĩaga thimũ kuma thinacara rũcinĩ nginya handa irĩ kinya thaa 5 ĩtigĩtie tondũ nĩguo ndĩikaraga studio thĩinĩ kuma hau ndarĩkia thaa 7 thaa 7 kuma hau ngahũrĩra andũ thimũ nginya hĩndĩ okũrĩ kinya ũtukũ nginya ngaingĩra online na ndauma haha nĩ tũkũhorana na Reverend Keva nĩgetha menye mathaa marĩa arĩa arĩkagi njegete kũingĩra those 2 weeks ti tondũ akĩndũ kĩngĩ I respect because he is preaching the gospel na yothe nĩ acirika itũ twĩ nake na hamwe na barothi amen mwe acirika kwa inyuothe Fraser na kina Lilian Ng'ang'a Jacqueline Jerry sandeni sana goci nä muona namba ya Pastor Ngaruiya ngenda gutuma offering yaku tondu ino ni kanitha koguo ngenda gutuma offering yaku na namba yo kuhuthira 0710 180 200 gwira kuri andu mathomaga gaka gaitu koguo ndari handu hangi angihota kuruta offering na ona aria kuri andu matuikite acirika we ni oi meha maratwirorera ni acirika aku na tugacokeria Ngai ngatho koguo horo ucio ni mwega hoera andå akå honoka ke tå hoera andå akå honoka
Ndendo cokera thutha wakwa tondu Biblia igana kumbura na ngoro na kanua na witikia na ngoro. Uga Mwathani Jesu ni ndoka kuri we muthenya wa muthi. Ni ndahera meka na mahitia. Tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo. No riandike ibuku-ini ria muoyo. Muthenya wa muthi ndatuika kiumbe kieru. Ndekera waganu wakwa na mahitia makwa mahumbire. Na rio ritwa riaku rithamaka iguru riakwa. Thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa muthi ndatua matua ma kuhonoka na matene ni mathira. Roho mutheru wa Ngai uka thiini wakwa riu undongori na undeithie ni tondu wa wihokeku waku. Na ni thiini wa Christo Jesu Mwathani ndahonoka. Mwathani ni thengio ni tondu aya mahonoka. Ndaria kirathimo ni maguturio thingu. Maihurie na roho waku mutheru. Maihurie na hinya wa honokio. Gikeno kio honokio gioke thiini wao. Naguo riri uria uheanagwo niwe uke thiini wa miturire yao. Mohore gwe cioho ciothe ciohete miturire yao. Ciohete njata ciao. Na ciohete irathimo ciao. Kuma muthi marathime ni tondu we mihokeku. Kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Ni wega-ini waku Ngai ni wa murugo Jesu Christo. Mwathani nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Mwathani akurathime muno na gwika maundu mega. Ungihonoka na wende gutuika memba witu wa kanitha, nyandikira message kana thiini wa WhatsApp tu au kwi namba iyo yakwa ya 0710 180 na ni njui ni forward your name to secretary na ni agutumira message immediately. Na either ni tumaga mbeca gwitu kanitha na ringi tumaga na itawa Sedwave na odd limit. Na ringi tutihota gukuhurira back. We normally pray for you. Taru dadikiro ne secretary ha he mundu atuma 5,000. Andu a Sedwave no odd limit mumenye watuma ni wega kwira pastor. The message yo ndiukaga tita ya M-Pesa ya Kenya ndiukaga na namba ya thimu. Koguo no wende gukwira ni thengio. No ende kuhoya nawe. Taru ringi ni wonaga atiri unit taru hari andu ukorie kari andu ngeririe uringi manyita utuku ndi mahoere. But did not a chance ya kumahoera. But we every Tuesday at night we pray for the people of diaspora. Okay. Every Tuesday, that is the day goragwo ngihoera andu othe diaspora. He mundu anjuri atiriri please remind pastor about Monday. Riu ndiramenya ni etetwo Naomi kathia Monday. Wajira Monday. Ni aritina secretary because najua kwamba he andu ha baruthi no menyaga haria ni ndathi ya kuheanira Monday muno. We ni wika undu gokire kindu duration ya 1 month. Gikorwo ni gatuhe hiccups ganindika gacugurikirwo muno. Na baruthi na Mr. Maina na mundu ungi mangimenya. Na undu ucio within 2 months no agicokire na thutha. So I don't know ni Naomi no he andu ndathi ya kuhoera. Ndiamenya kaniho ni nyandikire thiini wa WhatsApp. Okay. Amen. All right. Yeah. Good. Riu no murerorera trailer. Turarekereirie trailer. Na tugacokia Arega ni mundu ya arauga athiriri. Wow. So igira kuria kwa Kenya Movies Channel. Kenya Movies Channel. Thaici na nigetha wona trailer yo turekerija hau. Trailer yo niwe rakuhe hint uria movie itu ihana. Trailer yo ina maundu maingi muno makiria. Magukunire movie itu ihana iria iretwo The Maids. Movie ino iretwo The Maids ina maundu maingi muno thiini wayo. Na ndirakurire maingi mamo tutirenda kuma water down. Turenda andu meterere. Trailer ni irakuonia uria movie hana thiini. Movie standard na ikiro iria turekera thiini wa movie yo turagiri gwikira standard na ikiro cia nja wa bururi nigetha tugerie kuonia a Kenya ati kiria muonaga kana mukagura na kuunja no ukigure wi Kenya na gikorwo utakio na ukirore no enjoy. Kama ndurajiriria atiri why I was preaching in a certain TV na ndari kukunja TV ne ori mundu marajira atiri no ye jamaa ita barothi ndara ndathire gwetheka ndiamuri jamaa ati jamaa ameachilia movie inaitwa The Maids.
Nurorete trailer yake. I'm speaking the truth. Na Ken K aroka ranjira hi baruthi ndagi kirire ikero. So it is something ginya do aria madira na metambo marona atiri this is something different. Na gebi to kurathime muno because of that gift and that talent. And that thing ne kindu kigitwara andu na kigifundithia andu maundu maingi muno. So na turahoya hindi ya launching yayo. Ngai agacuka na njira nene muno. Tondu mwihoke. Tukumera hindi ya launch. Nigetha oro cio korore mwega. Na maundu maingi muno. In fact kurikia movie ni ndiku no ndungikirekereria uguo tondu kuri na ikiro cia copyright na maundu maria mangi na koguo turagithio kahora but ningi tutirenda gukirekereria hindi no ya ithurano tondu andu othe meciria mao mothe me TV ni undu wa ithurano koguo andu mahorere hanini tukirikia ithurano uguo bas we are coming back. No, in the meantime, we are trailer. Trailer nego kuira kiria ki thiini wa movie. Kiu urona thiini wa trailer, uguo niguo movie hana. Koguo link ino ndiragwikirira haha, ungime click igugutwara straight kuri Kenya Movies Channel. Na no wega ugikiria mabeste mere ma subscribe tondu maundu maria turikagira hau ni maundu mekumateithia. Tugu akiginya movie nyingi muno nginya cia Kristiano. Movie cingiteithia andu aria makuaga ngoro na ihenya kiroho-ini kana aria backslidaga makona okwa Ngai ri ne twikurehagira tugakuonia ati mundu ahonoka umuthi no expectations ciake cia rucio ni ambie gutonga ambie guikara wega ambie kwaririo ni Ngai wakwa ringi mundu netuika frustrated na backslide tondu ku expect maundu macio meguka immediately kugu kwina movie nyingi muno turabanga nicio kwa cikiguna andu aya Baruthi ugra ijiri muno yatukinyiria ni thenema iria twarehagirwo cia Jesu niguo na cia Judas na cia Israeli na kanitha wa Kenya wagiire na power hindi o movie cia Nigeria ciaingiria guku Kenya The Price ndio kana no wa watch yo yetagwo The Price ya Pastor Ken aria Pastor Ken aigireirwo ni agia iretu na kana na tiwe nginya mutumia yake mutiga andu makimumena but finally God work with the signs and wonders and manifested everything na ingi yetagwo Blood Sisters ndireroreire na ingi yetagwo Guardian Angel so riu warora ino ya Kenya kereari Kenya movie you see now tutiriugaga Afro cinema utroga it is God niwega kurora atiriri you blink change tani he kindu ndoraga thini wa muturire wakwa na ngwendeire kindu giki kimwe nderaga muthuri wetagwo Maina ni mwendete change every time na gutie kindu kia bata kurehe solution and the change for everyone thini wa muturire wa mundu wothe na kiu ni kindu kia bata na ni undu urekire wa mundu leto wa boy wa Camilas rega mimi nagojea kuona vizuri huyo anapewa slap ya 100 kg Ego muhorere ogu ne andu igire marori roi mari na kire kingenege na trailer ni he ya mundu anxiety waikara Kenya muno urarekererio keroi mari in fact kuri andu senior muno mahurire thimu ndiriki kumenya kuri andu senior na omendete thenema dika ni I don't know but hena karathi ke ho bandu kendete movies utangeciria ni mendete it is a blessing nego ni kirathimo kia Ngai so igira kure gwa Kenya Movies Channel make sure no wa subscribe share link iyo ira muratagwa subscribe mere ucio ni wira wa Kenya wa mu Kenya na actors yothe ni a Kenya kindu giothe kihuthikite hau ginya producer urekondete rwimbo rwe hau no mu Kenya liga producer wina ni ungia macamithia hanini muno atire leo Anafaa hapa kuambiwa vile mimi niko. Hii kazi mkichukua mlikuwa 10. 6 wako wapi? Someone's looking for justice, but desperation can be misleading. I friend, nilipiga nduru hakuna nilisaidia. Good. Na odore kumakia ndu neti movie ino itu yaktetwo ginya ne ciana. Na kuri ciana cio ko act kuri andu agima. Ni twana turarira hau
ena maundu maingĩ mũno emwe itũ eje mane ajũra atĩrĩ pastor mũirĩtu ũcio wa gũthorwo hĩka nĩ ũngĩ warĩa Nĩweterere movie na ndĩrehoka maũndũ mothe by end of next week meko marĩkĩrĩire kwĩna tũndũ tũingĩ mũno tũreka behind the scene nĩũndũ Kenya nĩ tũrenda kwĩkĩra ikĩro cia copyright nĩgetha andũ matĩe content ya Kenya. Koguo in terms of copyright we want to be very strict nĩgetha tiga tukũthi kuona kĩndũ o ũguo free na nĩkĩrutĩirwo wĩra. Koguo no tũrenda gũteithio na thirikari ya Kenya ihote gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra wĩra ũrĩa ũrutĩirwo Kenya nĩ Mũkenya tige kũiyaiywo ũguo nĩ andũ arĩa mataũnogeire. Nĩ koguo gũkĩrĩ maũndũ maingĩ and we thank God tũrĩ ona ikĩro we ũrenda ku-act hena namba tũrethire namba specific ya maũndũ ma movie. Ndoiga ũguo nĩgetha ũrenda ũhoro wĩgiĩ wothe wa movie hena namba special number iria twĩtaga platinum number na neo 0798 333 000. Hiyo ni special number ya maũndũ ma movies peke yake. 0798 333 000. 0798 333 000. Na beo niyo ngĩhũthĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kũũria kĩũria gĩothe ĩkorwo nĩ nguonete andũ hamakio nĩ wenda ku-act na beo ngĩhũra we ũgũkorwo wĩ sawa. Number 2 twina email ũngĩenda kũhũthĩra email nĩ kenyamovieschannel@gmail.com. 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 Iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo email-inĩ na we ũrenda gũtũhũrĩra thimũ kũmenya kana no act kana auditions nĩ ciarĩ. Nĩ wega by the way wandĩkire namba ĩno nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũreka auditions nĩ mũrĩtũmagĩrwo message. Namba nĩ 0798 333 000. 0798 333 tuthete namba hũthũ nĩgetha ũmenyite na ihenya na koguo ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Mbica no tũrahũra by the way nĩ njũĩ no ngorwo nĩ ũriganĩirwo no tũrahũra mbica tũraingĩra weekend rũciũ andũ matirĩ busy mũno metereire maumĩrĩra ũkana tũrĩ mũthutwo nake haira wĩtagwo Leonard oimĩte all the way kuma kũrĩa US na ndĩramakire mũno mũirĩtu wake ũmwe tũ nĩ marokĩte nake kũrĩa military. Very young lady. Wow. Kwa military kũrĩa US. Wow. The other lady ndĩrerirwo ekaga nĩ chef. Na Leonard mũgeithĩke mũno makĩria mararĩ gũkũhũrwo mbica maroimire US na maroka mokĩte street kũhũrwo mbica. Koguo nawe na family yaku weekend ĩno ĩkorwo gũtirĩ maũndũ maingĩ ũreka ũkamũhũrwo mbica. Ũhũra namba ĩno 0718 443333 0718 443333 0718 443333 urocokoro ri mwega rahabu. Hi guys, furuthi kwani ulini broke WhatsApp yako I can't install your number nikumena kana niki seriously kwani ni broke wa rahab ni ule ba namba ĩrĩkũ nili namba nyingĩ mũno so it depends nĩ namba ĩrĩkũ tau nĩguo ya photography tiyo ĩrĩa heanaga online tiyo ya movie icio nĩ namba special na ciothe nĩ ithatũ na niĩ mwenyewe ndĩ namba ciakwa ithatũ tofauti alikoguo akorwo nĩ ĩrĩa ya wĩra nĩ kũrorwo na ndigũci no ona kono ũkĩbura kũndũ ũkĩbura kwa ũguo tũndigĩte namba yaku kũbura ũtehĩtie njĩra nĩ ĩrĩkũ nĩgetha ĩrorwo. Koguo mũndũ ũrenda kũhũrwo mbica mũthenya wa rũciũ kana Sunday 0718 4433 0718 4433 hũra namba ĩyo kana inbox na mũndũ wothe ũgũka kũhũrwo mbica weekend ĩno nĩ ngwanĩrĩra offer. Ũkũhũrwo mbica na offer ndikuga offer ĩyo nĩ ĩrĩkũ haha mũtigakĩhũre inyuothe no mũndũ wothe ũkwenda gũka kũhũrwo mbica rũciũ kana Sunday nĩ ekũheo offer yakwa. Ukometa CEO's offer. Discount ya CEO. Koguo wahũra thimũ ĩyo ya 0718 443333 uge ũrenda discount ya CEO ya kũhũrwo mbica kana nĩ ya family kana nĩ individual rũciũ na Sunday peke yake. Discount ya CEO orocio ũkorwo ri mwega. Nĩ tũroya nyĩmbo video na tũrakuĩra na kamera ĩtagwo Black Magic na kĩndũ gĩgwĩtwo drone. Drone ĩyo na yoete movie nĩ itũ ti ya ũkombora. Koguo angĩkorwo biũ nĩ ũrenda kuerwo rwĩmbo video na nĩ ũkũhũra thimũ between thaa ici nginyagia Monday ona nĩ ũkũheo discount ya CEO kuma thaa ici nginya mũthenya wa Monday
aikono wende kuerwo rwimbo video no wa record audio no nduri wahota kuerwo video muka inbox twaranirie namba yo ni 0718 443333 wahura kana wa inbox uge urenda discount ya CEO uge ka ne bisha ka ne video ya rwimbo aiko wina igogono riothe thonire hikina ria maundu macio mange mothe no urenda bisha kana video kana live streaming ona we between now and Monday ungihura thimo urenda ku book na ukuheo discount ya CEO orosho korore mwega. So thank you so much. Tuitweterere maumirira tumenye maundu re meguikara na tuihoke Ngai muno makiria. Koguo na mbeo ya photography na ya video ni mwana dio no ajikirirwo koguo jikirirwo hau na 0718 0718 443333 iyo niyo ya discount ya CEO na ya movie ni mwagekirirwo hau koguo 0718 443333 iyo niyo ya discount ya CEO na macio magento ukiariria behind the scenes. So mugie na mahinda mega na Ngai amumenyere na mugitire na mugie na thayo ngoro-ini angikorwo uri ukwendaga tibi ukuhota he ngoro yaku thayo no ciorona ta no cio tarenda ikarira hau guikarira na Ngai na maundu mothe makorwo memega in Jesus name. He handu gwethire uguo Ngai gutiri undu atangika gucenjia mundu ona ithu takiriega kire Ngai watugirire angetucenjia na kire ngira andu ni atiriri mukona thayo na muge ira Ngai atiriri heka ndona ga post ha reu ni die chapkati ndona gekiro hau nginya ni BBC no njuge atiriri Ngai witu atuigwire tha atucokererie njira-ini ciake tumathie Ngai na turongorie Ngai karuthi ni ndandikirwo ni andu aingi muno thini wa WhatsApp uhoro wa forgiveness no ndu ndari naguo na ni ukurika tukiwaria uhoro wa forgiveness twina kuria S3 ni 3S Garden ka 3S Garden tukiaria uhoro wa forgiveness muno na ndiona hata tungiambia tondu project iyo menye niyo yokire oko maninyari no aririkane twihariaga na ikuru miaka tena na mithiru gathoni wa mocobata na reheria etaga muiguithania twamiarĩirie nona cero ĩrĩa ĩharĩa na ikuru na twari na Aroni na Maninyari na andũ angĩ ngĩmera what I normally have in my heart kuona andũ nĩ makinyanĩra na maiguana nake ndiĩ kana tarũ ndona haha ndĩ na andũ 49 in my WhatsApp totangĩgeria tu warĩri mutumia wakwa ũyũ ũngĩ nĩ mũthuri ũyũ ũngĩ nĩ warĩria mũthuri wakwa maiganane na ithe ũyũ nĩ ciana ciakwa itiraiguana tũngĩka atĩ nĩgetha kũgĩe na forgiveness aya ũyũ atũmĩirwo na mwarĩ wa nyina ũyũ maiguanagĩra ũiru na mwarĩ wa nyina nginya arumaga mũthuri wa so all those things haya ndiũrĩa tũngĩka tumenye ũrĩa tũkũma tuone ũrĩa tũngĩdiraga na spirit iyo ya forgiveness na yumago harehe bitterness na anga tondũ nĩ marakara matũmaga rĩmwe nĩ kũrekera mũndũ we ugaga no arakarukire no aremirwo ni kumurekera niki Biblia ihingaga ri yuga atiriri ati mwagi kurakana ati I had the Lord oppose the pride andu aria Biblia yuga ni ati imuno ni andu aria matarekanagira tigo thwikitio na he Biblia yuga I had the Lord oppose the pride but I give the grace to the humble. So akikuno kwenda grace ya Ngai ithie na mbere nawe learn to forgive thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime reke hoere andu aya Mwathani nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ andũ maingĩra mĩhuko-inĩ yao na maruta mĩhothi yao maruta sadaka ciao Jehova ndakuhoya grace yaku yũka igũrũ rĩao ndamahoera ũtugi waku Ngai ndamahoera tha ciaku Mwathani reke tha ciaku imakinyĩrĩre mahingũrĩre mawĩra rathima wĩra wa moko mao mahingũrĩre maratathi mahingũre njĩra cia gũthiĩ na nja wa bũrũri arĩa matarĩ na mawĩra mararuta nginya gũkũ Kenya mahe na nĩ wega waku ũmaigane no makinyĩrie ũtugi wa rĩtwa rĩaku Jehova kũrĩ andũ mauga ngoro ciao nĩ cinamĩte na makarigwo makũrekanĩra atĩa twamahoera gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe nao ambia gũconvince ngoro ciao wambi kũrutĩra ngoro ciao wĩra nĩgetha guoko gwaku kuonekane kwa ũthingu kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgũ Jesu Christo na wa roho mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho amen amen. Thank you so much.